wa Sunday ehe wahithirie muiritu uyu niki wahithirie u thikiriria we niki ndweke heana mariboti nona muiritu reke gutaririe ng'ang'a tondu ngukwira no gokaheaga ndeto ciake na njira igwete nigetha mukarunga haria mwega haria heingira tumahitia muiritu uyu wiki iyo yothe kuma Jumatatu no umuthi ni ri umuthi ni Saturday aturaga na t-shirt cia kindu gigwitwo Red Devil gwekire uguo ngucia no tanyitire tondu gwekire uguo ni twandikeirwo kuma kuria Old Trafford special letter uhotani ucio ni uthiete kaundu uguo ukahana to kundwariria rata hau hakurwara nima hau no hoke guo asa tondu riu ri mundu ni agicenjagia nari ugagikira magwanda mengine magwanda mangi ndukwenda guthie mugaru na mwandikithia wa admin admin augire mutongoria ni abangite ona ni augire ruona kira ndirona ira wacirwo gwika ri ndona ni ukwihurithia tondu nawe matonyo mari urekira ri ni nani ngukite I want violence ni urenda kuhurwo ni uranunga kuhurwo nikumenyaga uria ndireka ona ngiuka uguo ri tabaka nguiguite mbare kinunga ndona to kuhurwo tondu timu ici nina nini ri itariu ta t-shirt yo wikirite timu icio cia githemba kiu nina nini ri ni twambitie kuruta matonyo macio tugekira matonyo mena timu iratuika recognized ni honge cia kimabũrũri no tondu ng'ang'a ni njui ndugukorwo githaa kingi ri on a serious note yes kariki murekire what happened you see he ciugo ciaragio ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro tonake ni fan munene muno wa Man U oigaga we win when we want we win when we want na ni twetagwo na go frustrate timu ici cigituaga nicio angikugaga nicio ki rĩu maũndũ ma mũthemba ta ũcio no mũndũ ũgwĩtwo Kariuki nĩ tũkenetie mũno bwana Kariuki rĩ ona nĩ ratũma nĩ ta irebe rĩa waru agũthũkĩrio akinyirio kũrĩa agũthũkĩrio irebe rĩa waru na minji aringe gatoero kidogo aringe gatoero kega tondũ rathiĩ wega nduramuthi nĩ thiru rĩu ithiraga mid January no cia kuharĩra itingĩaga tũngĩharaharĩrĩra ũguo cia kĩra itingĩaga atwarirwo no korwo no marebe merĩ agũthagũthe mwanake ũcio rĩ nĩatũkenia mũno na hena mwanake ũngĩ wĩ rungu rwake aretwo Holland Stewart ona nĩ ndĩronete andũ makĩdiscuss kũratuĩka ũcio rĩu mũranagia atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe ũ kũratuĩka nĩwe ndangĩ make any change mũbira-inĩ kana amake any sub atambĩte o consult mũthuri ũcio nĩ ngũthomaga kĩroko mũtandao ũmwe I think no BBC mekuga atĩrĩrĩ Kadewe yarĩ na Carlo Ancelotti hĩndĩ ĩrĩa yarĩ Chelsea agicoka nĩ naruta wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Jose Mourinho rungu arĩ assistant wa Juthufu na nĩ arutĩte hena makochi ta mangĩ mana makochi maragweteka arĩa ng'ũthĩ wa thĩ Rafael Benitez no yes Liverpool andũ acio gatuĩka ndarenda gũtuĩka coach endaga gũikara haha thĩ atĩ no werĩ wĩra wake nĩ kĩndũ gĩtagwo technicality kũmenya nĩũĩ mũgũthĩro wa mũbira wa ng'ania rĩ ũthiagwo ũũ na arĩ assistant coach wa wa Gareth Southgate ni former wa England wa England so Kadeo ina experience nene muno in fact tarĩu Sunday rĩrĩa mekĩrire kuna rĩ nderire nyina Njoroge ĩyo nĩ mbaũ hau ona hatirĩ mĩario nĩ mĩthiru mũndũ wĩna mĩario atore gwa cibu ũcio nĩ ũhoro mũthiru na ndirire ndagĩka ithano kĩwanja atekete maajabu kanyamũ ndĩratũmagĩra mũgũre karathoma Bruno Kunya karĩa na kumbe ona Sunday nĩ gwacokire ũkĩgana turo ya gũkange no kumire mũndũ karĩ kuo kwajanga karĩ ka dogu nake ndũng'ũrĩ Bruno na dogu na nona kĩrĩa
no njokerie ngatho uria muthuri ucio ngitiga uturari nake uria ngo wana haria Eriki tondu menyo niwe watunyire mundu gwitwo uria madaraka makiria Maguoya na mutunyire madaraka ma gutuika captain akinengera mundu gwitwo Bruno hari ukaundu onete mugara muwe na haki yake mwe Eriki hau ni atwikire wega tondu Bruno kubanga wira ni amenyaga atiriri tini gucaina I don't want to shine ni teamwork araringithanio na riri akirega mamilioni na mabilioni ma mbeca magũthi Saudi Arabia ni aregire guthie yes ni mamwendaga akiuga sawe ekwenda na ndio araregera Manchester United ngai muire turarikia namba 14 yes akwamite no akuite na kirafu Rudro nire ni ongereirwo mwaka mugima na eretwa akorwo aruta mawoni make kana miario yake by the time turabiria bitika cia World Cup mweri-ini wa gatandatu akorwo augite either mwaka ucio ni muiganu kana ni munini okongererwo ihinda riu but in the meantime agikorwo he mundurume ukuite na kirafu kia ni akuite na timu yo completely wega piu 7 minutes atari arasabona ndakwira arahana tari aratutwara wega muno kwaja ni he kindu kiramakia na no wega ni mwakiambiriria no wega no twario ro hanini ungirora ri kiskudio yanyu ri mundu gwitwo Amorini kana Amorimu aratha ndungironire mundu gwitwo Kobe Mainu yes na Kobe Mainu game ile athaka hau gatagate ndari muringithanagia na Kante muthenya Golo nona Golo Kante uria tuga uria ri Chelsea amubangagira wira mutheru muno ugakora kararuta wakiriti yako ni kuma 97 na kamundu gakuhikena mupira muthaka muno kwa kubanga wira ngumakie Mainu arari listini athakire marari mumagare January Manchester United imagine kari kiko ne tiga ne wa Mourinho gukorwo eheretio kari mundu gwitwo Mainu na gacagacangi athakita 5 uguo marari aria niguthi marathiaga January na riu ni macenjetie muthako ukarigwo kana ungerorire uria nginya ndungu afungire mbaũ iyo ri nonaga hena motivation handu andu acio ri ndu he mbaũ fungaga ukona iyo ri mafungire mbaũ cia Sir Alex Ferguson iyo niyo yari style yake eraga muthaki atiriri rora mubira haria uri norore haria goalkeeper ikarite hatiramakanie kana wi gatagati wake wanja ndirenda uguthe mubira ukinye kuria goalkeeper meranage ciugo mubira wi thiini wa neti ti horo wa miario ni kubanga wira uria kwagiriire so tukirora ri motivation he handu iroima kuria bench kuria training ground na kuria kungi he ciugo cirario ku ciugo njega ni hakinyite riu akamera atiri to nginya tuthake mubira wa Arsenal wa gucenga nginya wa carpet bao icio cianyu ciothe ithatu mbeu mona ko yario iyo yari kibahati oro uguo yario ya haraihu ya mundu gwitwo dogu kwaja ni gukaringira dongu kwaja dongu aguthire kwebo kiringa cuma ukiamba ugiciria kana ni ukuingira then ya kunya riu igioka riu ni mbaũ ya muthuri mbaũ cia rika cia rune mbaũ cia rika ria rune i mbaũ honu mbaũ itarabatara miario kuharurukio ati mundu gwitwo raya taru mbaũ iri Arsenal mabungire ya kerĩ ri ona mataithirio ni tha ya ribari igikorwo ni connected na kindu gigwitwo technology ya goal ya kirani riu nona icio ni mbaũ hinju tona wa Arsenal mathaka mubira wa kiria ba aiko megufunga bao jeke githemba kiu na mekwa o Emirates ni ndagwa atiriri umuthi mena Leeds by the mena Leeds na ndu kana uyu ati Leeds na Arsenal ikoragwo iri ta derby iyo ni derby koi game jetereire muno na ndenda kuhika nyumire to ni ndirahoya mwathani muno maundu maria mahanikirio Sunday mahanikio uguo andu acio maringwo piu taru raya ri na ni ekwendwaririo ni araruga muno ni atia kuruga uguo aruga akinyita mubira ni ekwiguthithia hegucenio mathakite Arsenal yahurire mahurirwo nao handu mahurirwo magikorwo the ni maturirie maru no arigana gucenio ru to video twa nenda-ini kundu maturirie maru na raya ni ari umwe waria maturirie maru ni atike kuruga muno ni ekwiguthithia na riu niwe mwihoko wa timu iyo na Aston Villa ka game ya Villa Park makihurwo ni wala uri igire imwe ni makuru magire ni araruga muno
nä atige nä ekwĩgũthithia cuma cia ngũru na ti wega nä etĩkĩre nä matoretio gutirathiĩ wega tũkĩrĩkĩrĩria rĩ Champions League nĩ marathakire ngucanio ya 8 of 8 na makĩrĩ sawa tondũ marathire unbeaten run ya 8 hau nĩ haki umpe na mgala una sure no matongoirie marokire kũrĩkĩrĩria na timu ya kũrĩa Kazakhstan yetagwo Kairat kana Karaiti Almaty timu ĩyo kaumbuthĩ keho kanini mũno kau nginya kwa iharo nĩ problem no no ũrĩa karamekire karamateng'eririe kararĩ kuma draw ya bao ithatũ gwa ithatũ already nĩ mehereire ngucanio cia Champions League ngucanio na marathakaga just for no for the fun na kũrĩ for formality nĩ mehereire tene timu ĩyo rĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa abenchire athaki arĩa ũngiuga important agĩtigia gĩkonyore na mũndũ ũgwĩtwo nĩ Saliba kana nĩ Cadeno Martinez andũ acio erĩ yake na no magĩbungire no kaĩ nĩ kũgĩrwo ciagĩrago to maumire 3-2 ndarĩ o haha nginya ndakĩambĩtie kũrũgamĩrĩra rĩu nĩgetha makĩgĩrwo ka mũico njugĩrĩrie na ĩgĩgĩthiĩ ũguo but tũkĩrĩkia rĩ bottom line biũ he game ya thaki no mũririkana mũndũ ũgwĩtwo Jose Mourinho ndakĩrĩ kũrĩa Benfica mũthuri ũcio nake rĩ no aroiga atĩrĩrĩ cia kũrarĩ ĩtuĩkaga t-shirt shirt ĩgatuĩka t-shirt arĩ o kuo ndakũrĩte mzee ni wewe mzee ni wewe mwĩtire Museveni wa mũbira mzee ni wewe mzee ni wewe rĩu reke ngwĩre mũthuri ũcio ona ndĩreciragia atĩrĩrĩ nĩkĩ ataroywo nĩ Ngeretha aca Benfica ndũĩ ndaiguĩte ta Karen yathita mekũmuoya sa ndigwĩciria Ngeretha FA rĩ FA nĩ ĩrĩ kamwĩtĩo kao nĩ marĩ nĩ ĩrĩ nguthi nĩ igua iria ciĩtagwo nguthi FA atĩ ũke wambĩrĩria icanja maita ũrĩ waigua coach wothe Gareth Southgate ũndũ ũyũ arĩ mũndũ wa ona twahũrwo ndarĩ rĩu ũrenda kũnjĩra Mourinho mũndũ kuoya maĩ hau aikie gatagatĩ ga kĩharo ndĩ Mourinho nake wiki ĩyo rĩ mararĩ na Madrid thĩinĩ wa UEFA Champions League na mena Madrid harĩa rĩ Mourinho rĩ funny thing the Mourinho ino magĩthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ngucanio ndorĩtie technical bench yake atĩrĩrĩ tũrabatara kĩ nĩgetha tũqualify nanyita no nĩ maiguithanĩtie na imwana atĩrĩrĩ kana tutira qualify kana ki tani muhurire Madrid ona ũrĩa mũgwĩka tu mũhũre nĩ maingĩra mathiĩ mathaka mamba mahũra yathiĩ 3-2 matigĩtie ndagĩka 10 ahehererwo mũnene kanya nĩ karacomoka twatigia mbaũ ĩyo ĩbwe endaga kũhũra mũndũ wa tekniko wake mũkwagĩte kunjĩra nĩ mwe rĩu aiguaga ta egũgĩte mbaũ ndagĩka ya 91 I think Rodrigo akĩheo already na Asensio marĩ terĩ ũguo maheo rĩ he goalkeeper wake ndagĩka ya 98 hendi goalkeeper auma na hendi ya mũthuri reke twĩke atĩa iria ciarika rĩa Drogba akire ahũrĩte hendi ũguo na goalkeeper ũcio nĩ wa kũrĩa Ukraine no wa Ukraine gũciara matũkũya makĩrĩa Amerika na matũkũya maharo ĩrĩa na Ukraine ĩgĩũka ingĩrĩte na nĩ wamenya ona ndarũgamire tondũ okire atĩ ũngĩrora ũrĩa aroka rĩ aroka athiĩte agĩkinya akora mũbira nĩ wa gũthwo agoka aũringĩte wĩingĩrĩte arĩ mũrakaru mũno Mourinho aroririo ũhoro wa experience yo arauga atĩrĩ I've been a coach for more than 30 years ndijaga kaundu njui but this one is a first ndidi ndona rĩu funny thing no igua marĩ icio ciarĩ group stages rĩu thĩinĩ wa playoff rĩ macemanio na Madrid yani akorwo igũrũki nĩ rĩu rĩ mũgĩe mahinda mega na tondũ nĩ gũteng'erire mũno rĩ oyai mwaro hatirĩ ũndũ ũngĩ thank you very much na ithuĩ nĩ twakĩingĩra mũgũre
niguka tuthiete moja kwa moja twambe tuingira matuka-ini ndagika o imwe tu tuke nigetha riu tuthie na mbere mwaro indo igwa ni twatigirirwo wega na mundu gutonga nginya igiriri ni sisi na gukunda cia mathako nginya uteithiragia tondu guthiura mitambo is not an option. Karibu sana twi thiini wa tabarira ya kwanduka ni kwanduka turanduka na mugure wa Karuiro mena coyo wa ithabedi kwamukira rugambi Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 277 hash. Jehova ni muriithi wakwa irekedo ikienda jage ajarahaga urithio inore kiduru akadogoria maine mohuroko kwamukira rugambi Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 277 hash. Watongoririe Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune hura *812 790 hash. kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku ta skiza tune hura *812 790 hash. wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi Notana.
fascinating encounter between Arsenal and United. London the setting for today's game, and I hope you're looking forward to this as much as we are. Well, I think it's about time we joined our commentators, so we'll go live today's game. Twende. Swali bado nije, nigani kali mse Kachamani na Arsenal utawezana kize Sabi ya kiwete tukipofu na maiti Henry Arsenal ya mtosha Tangu 203 paka 204 Nani kati yenyu hapa anasei kize Premier League say, mnasei wasei Basi Arsenal ye, Arsenal ya Arsenal ye, Arsenal wenya maza Haibari defense yenu boss kamule Champions unusi, gera, captain uze ama ujuzi Manyu tuko hapa tuonyosha mikono juu Arsenal mtadu Bona pupa na gana kwa super Tukishida gentini chupa niko chupa Kachamanyu na Arsenal Nikali kali kachamanyu na Arsenal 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 Wayne Rooney boy, Van Nistelrooy, Cristiano Ronaldo hatari kwenye lango. Weni Arsenal ya mamani damu swali tukulize ndo ndipate jibu we. Hello again. It's all about football here. Aiwa, kati ya nani? Kati ya Man U na Arsenal gani kali? Hiyo ni discussion ambayo ishaisha. No gorie mamugore na nigukuria. Tareke gorie na ade akuria kiuria giki objectively ucokie na kindu gigwitwo without emotions urona mukirikia namba cigana? Last time warikirie number 14. This time murona mukirikia Champions League. Ti horo wa gwetherera, ti horo wa kuriria ni naku. Ni ati Champions League 2026-2027 Champions League. Tuko kwa jedwali. Muraiga Jokiria kiuria. Mudogo to Kariokire. Kana Michael Carrick ni confirmation yetereire interim ginya end of season probation probation ndo akiri kwa hida tumwitaga kwa hida kana coach munyitiriri no tukiri inekereria ogwo maundu maya me tukagereria me kindu me hau ogwo haria nigetha tuthake June tuthake UEFA Champions final na tuigire World Cup keke mwaka uyu tukiuga ni gucoka August maundu magithi ugo mathiete hakuna bila shaka yoyote mundu gwitwo Michael Carrick egwikorwo ari niagakorwo gikinengerwo irua riake ria confirmation ta head coach ndoge ni kuragia na tofauti nene muno ya manager na head coach no igwa wa Mourinho ke insist we ni manager I did not come here as a head coach I came here as a manager na nikoguo ni akiuga matua mari aragitua we arake matua ta manager na ndeto icio cigikuruhana muno kule na Glazers du dakihotire kurara muthenya ucio ni gwathukanire oro rimwe we ni akiumagarire ni oire tumirigo no riu mundu gwitwo Carrick if all goes well he'll be confirmed Ruciuri as the head coach as the head coach Manchester United. Rucio mwina andu megwitwo Fulham United na Fulham gatingihuthio ro uguo but ino game mugore witikire na unjire ino game niyo igukorwo ikidecide witikio ria macambiki ma Manchester United mari namo na mundu gwitwo Carrick ndigikorwo gitua asa tareke ngwire woni wakwa ni woni wakwa ni uyu Carrick ni arokire gibarwa giake kia mbere ri kirari timu igiri njuru muno number 1 and 2 na ni back to back ke bakiringa namba igiri akimuoni hatiri undu hana na gituja tunywa bao cigano na cingiari ota ithano ta ici cia funganirwo sad so namba igiri agitete muno akiuga atiri ni ithuĩ waringa uguo ni ugucemania na timu iyo ni ukumenya ni hatari kwanza we ni ukona uri ukona oragia meko wako wapi pita hapa siku ni gani mlisema tena wakuu we ukakuja
magikionio gacira kau magikiringwo cigara cia ithatũ horeru kwanja mekuringĩrwo kwao mũciĩ so kũringana na andũ arĩa rĩngĩ ona niĩ njarĩtie nao amwe macambĩki a Arsenal na kũrĩa kũngĩ marauga atĩrĩrĩ Man U no mĩaki nayo ya kũringa timu cia igũrũ batiathiĩ he tũumbuthĩ tũu tũngĩ tũumbuthĩ tũnini rĩ Brighton ya Fulham au rĩ rĩu hau nĩho tũkũmenyeka no mahote gwĩtiria so na mũndũ wĩtagwo Lango akathiũkĩrĩria mũno akauga atĩ timu cia rika ritũ Lango ĩyo mĩario Leeds mangĩhũra Arsenal mũthĩ tondũ nĩguo tũrĩ kũu nĩkuo tũrĩ by the since 1800 no menye reke ngwĩre no menye reke ngũtarĩrie wega atĩ timu cia rika ritũ ũngĩenda kũmenya timu ĩno nĩ njũru Leeds ũngĩenda kũrora back to kĩndũ gĩtagwo background ya timu ici rĩ Leeds na Arsenal rĩ kaingĩ game ĩno either ithiraga draw kana ũgakora rĩngĩ home team rĩ nĩ yacuha yacuha nĩ yathiĩ ũguo nĩ yainũka ũguo ĩtarĩ o kanyamũ home team kana visitor Arsenal rĩu visitor ndakwĩra ĩno game nĩ nditũ mũno nĩ kuinuka atarĩ na kĩndũ thĩinĩ wa gĩkabũ gĩake ũgakora Leeds nĩ ahota kwĩhotanĩra kũgĩa na point ithatũ kana mamakorwo makĩmaforce draw rĩu ũkĩona ũrĩa record ya Leeds ihana makĩbehave me mũciĩ angĩ mũre tweterera thinacara ya hwainĩ mũthenya wa ũmũthĩ magĩthaka na Arsenal niĩ ndĩranengera Leeds ũhotani na mangĩaga kũinũkia point ithatũ makorwo makĩgayana point na mũndũ gwĩtwo Arsenal muthenya wa rũciũ game ĩno ya Manchester United na andũ megũtwo Fulham nĩ wanjũria kana mĩaki ĩno United menayo no ya kahinda gaka ka ngucanio cigĩrĩ cikĩambĩrĩria ririkana nĩ twahũrwo nĩ Burnley ngucanio ya mbere ya Carrick nĩgetha rĩu ũkĩatũngana na City na ũkĩatũngana na andũ megũtwo Arsenal ũndũ ũrĩa ũratũhe mwĩhoko mũnene mũno makĩria na kuona ta Manchester igarũrũkanĩte tire ya tene tũroĩ na mũndũ gwĩtwo Ten Hag na tire tũroĩ na mũndũ gwĩtwo Ruben Amorim na makĩria mũno ũkĩrora rĩu nginya mũbangĩre wa athaki na athaki arĩa mũndũ gwĩtwo Carrick aroka kũhũthĩra amwe arĩa aingĩ percentage nene mũndũ gwĩtwo wa Mourinho araigaga bench no kona nĩ maroka mokĩte wega mũno so ũkĩrora record ya mũndũ gwĩtwo Fulham agĩthaka gwake na agĩthaka ũgeni-inĩ ũrĩa kũrahana ũgeni-inĩ akahinyĩrĩrio ekwao akanaga akoma na pointi ciake ithatũ anakwama na pointi 3 hata kange mchezo na athio ũgeni-inĩ mũtangĩkorwo rĩu mwethe weakest atondona nĩ ahũrire West Ham 1-0 ũgeni-inĩ tariki 27 December acoka akũtũgana na Crystal Palace egwa Crystal Palace akĩhũra 1-1 magĩtũgana na Liverpool makimacerera makĩgũtha 2-2 ica-inĩ ikuhĩ January 7 Chelsea nĩ mwamacereire makĩmonia kanyoni karĩa getagwo kang'ethe 2-1 magĩcoka andũ megwĩtwo thĩinĩ wa FA Cup nĩ mathire mũthaka na Middlesbrough makĩmagũtha 3-1 na rĩu ngucanio yao ya ici cierĩgĩte thĩinĩ wa ligi me mũciĩ magĩtandĩka makĩhũrwo nĩ mathi kwa Leeds makĩkanywe mwe magĩthiĩ na makĩhũrĩrwo kũu makĩmeũganine makĩhũrwo nĩ Leeds 1-0 na rĩu last weekend Saturday me mũciĩ nĩ magũthire Brighton 2-1 rĩu rũciũ me ũgeni-inĩ na nĩ tuona record yao ya ũgeni-inĩ ũrĩa mahana na no maroka kũgenera nake arũgamĩire ha thĩinĩ wa ligi nake eyũmĩtie kwĩyũmia na form yake hana atĩa na ndarĩ na mũthaki wa kiwango cha haja aramisi atĩ nĩ ũndũ wa injury tiga mũndũ gwĩtwo Ndogu ũkorwo nja kitu 10 weeks game wiki makĩria ma wiki 10 ĩyo nĩ mĩeri 2 na mathiko Ndogu nĩ ũkorwo no tũtiagĩte replacer a mũndũ gwĩtwo Ndogu so rũciũ Fulham ũgeni-inĩ rĩ niĩ hakwa ngĩmuona ũyũ nĩ tũgakinyanga kui tutakanyanga atafinywa no rĩu maũndũ macio ithuĩ tũkiuga twĩ Manchester thũ citũ rĩ nĩirenda gũtũpruvĩra atĩ mĩaki ĩno twĩnayo no ya kahinda citirakoma ikĩhoya muone ũru atĩ tuone ũru rĩu reke ngĩkwĩre Isaac Best nĩ egũtũkirĩrĩria kiumia gĩkĩ na mawoni maitũ ma kiumia gĩkĩ mutatusamehea sababu tunaongea yaliyo ndani ya Rosette hamujapata kamweke ga gũkenerera ũguo in a long time matuhũthĩtie magatũtharau
wakatuona sisi wadhaifu sana ati atugakanda makiria mabao ithano magicoka mayo kamaragarurania makiuga he tutiugite ati no tumuhure ithano tugite no gufunga no bao ithano Johnny Festus Lango so ni mu tusamea sana riu ni mamuohere tondu ona inyu ni mwageria by the ni muomeriria ihinda no hakimumpe mugara ni ugai ni twageria na ni twathakire muthako tari wa gukuo ni referee tutiagithakire muthako kunegene utore wari wa final ya AFCON ati ni turatindikiririo ni marefari na VAR gutire mundu watutindikagiriria gameplay safi thikiriria ningi ona mugithaka ri mutagitindakigiriria thaki thiini wa ngolu nigetha kabao kaingire gakona nona maltese uria arikanire gibarua kiria andikirwo ni kambuni na mundu gwitwo Magwaya nyitaga Magereza kamwira ukahaha we ka hapa mundu akaigwa bahari yake unakaa pahali tukamateidia nginya tukamafungira nginya bao ngucene tukungetia muno weekend ino nigetha mashabiki ma timu iria ingi mahorere na miakire kuria Old Trafford turambiriria no muthi twambe turore ino ya andu megwitwo Leeds na Arsenal ino uria kuma ri ni kunditamaini muno uhoro wa uria ligi ino iguikara tondu uririkane maginduro umuthi ringi maginduro ningi muthi kana mahurwo andu megwitwo Arsenal maginduro umuthi ringi kana maguthwo that means na Man City coko hau nigetha rore Man City meguthaka nao Man City nao ri marathakana ni rucio kwanja game ya ti esa ni amandika ni nigetha tumenye mundu gwitwo ni riri game yao ri Chelsea na West Ham Man City igathaka rucio na Tottenham kwanja mekwene meawe ri Pep Guardiola ni ebange Tottenham no maru Tottenham timu marahurite Borussia Dortmund wiki iyo thiini wa Champions League koguo no ikorwo githia we no mundu gwitwo Pep Guardiola no ate point cia gienda but me ndiravunjira mundu gwitwo Pep akorwo akimatha point cia hinge balance iria ihare iguru Arsenal nginyitwo ni andu megwitwo Leeds umuthi makorwo megwikara thini wa point 50 matigo move kana matikuongerera na ari imwe na Guardiola amathe point ithatu eoganine rucio agakorwo atigite Mikel Arteta point imwe by the way tondu angithie atuike ati rucio ni eguthi one ni akagutha Tottenham ni amatha point ithatu icio cikaruga 49 cigakosi 49 nake Villa ri Villa ngucanio yake ya weekend ino Villa Park eogeni Aston Villa ri marathaka na Brentford me mucie kwanja ni rucio rucio thaa 11 Villa ri Brentford no mahote kumariga meke ati point ithatu ni urona hau makinya point ciao ithatu nao ri tondu ni maiganine point na Pep Guardiola ni umekorwo makemove namba igire 49 ngai njega Arsenal iguthuna kana ediru yage kumatha point Leeds matigio ni Villa nda point iro imwe City rucio nake igirire akande mundu gwitwo Tote ni matai bado na mundu gwitwo uko Aston Villa na mamotigite na point imwe Mungu mwenye kusikia maombi Arsenal walalenja tena muhura mwingine ayayayaya nomenya by the way turekirira andu aya nginya pressure muhura mwingine no mokuga ilikuwa next season but we wish them all the best reke tweterere tuone koguo muthikiriria reke tukwire imwe cia game iria irathakwo muthi Leeds na Arsenal niyo irambiriria thinashara Wolves na Bournemouth igukorwo nayo thinashara Brighton na Everton irathakwo nayo thinashara Chelsea na West Ham niyo iguthakwo thaa igiri na nuthu cia utuku na Liverpool na Newcastle mathake utuku biu thaa ithano so icio ni game iria ithano cigukorwo cigithakwo muthenya wa umuthi thiini wa ligi ya Ngeretha nao Aston Villa rucio nio makahingura kiharo thaa 11 mena Brentford Manchester United manyite ogeni andu megwitwo Fulham kuria Old Trafford thaa 11 Nottingham Forest amakao makinyita ogeni Crystal Palace thaa 11 Tottenham Hotspur makinyita ogeni Manchester City gakorwo ithaa 1:30 na Sunderland makorwo magithaka muthenya wa Monday mari na imwana cia Burnley
na no bata tumaririkanie atiriri endia muthako endia mithako itiganite makiria mubira wa maguru no he bata maikare mathikiriire matikae guthiora mitambo tondu kwina ndeto cikirie guka njega sana kumateithiriria kuigirira beti te kumaria mutwe matihorere oguo yani wakaruiro ati ati thano muthe by the ni igua uria ni uhuragirwo oguo yani ndikukire beti thano safi umuthe waigirira kariku ndugiciena ni iure Chelsea na West Ham rujo tuigirira rudira mera atiriri tulieni fomu yenu tumepika imepikika kaundu ni karoka kenjira no mathaa turatara we ndugathiure mutambo wa Inoro FM in fact kindu ona kiega ri ikara we wi chojoi ni atiriri riu wahota riu uria uratinda ukihura thimu ati njikiria ri riu we ni wori ikanagiria oya kauwe urigwaga haria urigwa haria ukamatha ma multibet kana ma single bet maku ugacoka ugabanga mtaa kwanyuka mera wewe umesema niko dena 13 cia multibet dena single kenda haha uraigirira cigana urenda cigana ni wambe tukahanga cia kukuria kwa AI waigua mukera mwangi waru macigana ona ni uranjikia maigana munene alafu undu uri mwega na nyamu ino iroka iri njira ni atiriri nona kindu gitu AI ni mundu uragubangira mawira agagwikira analyzation nono twamurika Fulham karekodi kana karugendo ka Fulham twamurika karekodi ka Leeds uria mokite magikaga meya wimbe mucie AI igaguthomera maundu macio mothe igakuanalyzera na ni irakwira atiriri ndakuigirira over 2.5 tondu timu ino ri Sunderland ri thini wa game ciao 4 kana 5 ri no nginya mafungire na kona no nginya marikate koguo ndakuhe no guguko kwina kona ta ciganona yani marakuhe beti yaku to haria hati kana ni GG kana ni kiria ni kichwa nani nimekuhe options ingi cia no nginya kuhurwo kona ni kuri kona set piece kuma bao ni gukorwo yani hapa ni pesa tu irakuwa na izira tu maundu gakuhe beti safi ya generated by the AI ruwe haku no kuigirira kirio ugucagura ni beti cigana urenda no twakinya ru maundu ni macio tondu ru no gugucamithia turagucamithio guo we horera we thutha uyu mwaka uyu na kwambiriria ru ndugwitangaria ingi twakarindugira beti thano we no ori tumanagira riwe ugathondeka indo ciaku safi good riu ri mugure no wageithio muno ni kada itagwo riri Eutychus Ngesho ri no kuria Nyeri no wa Muranga uyu ni champion kada iciohigireire maundu maya metagwo AI kada is an AI trainer machine trainer ni muthuri murata wakwa muno na aranjira ati ona tondu atendete gabira umuthe analysis ni ya muhutia handu ni araigwo ni ramutonya handu baru-ini mahende-ini ndeto icio twaria twina ng'ang'a nawe na muthikiriria neigua ati neigua wega ni ekwenda kumenya makiria ciigie gabira ni kari oro hau riu riguo ndamwira atiriri ndaga guthiora mutambo aikare oro handu hau riu ri ritwa Eutychus ria njukira tondu hena ke murata ungi witu wi kuria Nyeri na onake ni ohogereire maundu macio AI IT maundu maya mago fairo ritani geithika muno mundu gwitwa Eutychus wi kuria mwena wa Karatina no kigeithanie muno mwena ucio Isaac Best gucokereria ungi murata witu arajira ngugeithie muno sana arajira ru timu cia Arsenal na Manchester kiumia kiu nicio cira ni irarugamirie thi yu maundu mararia ukirorera macambiki ya Manchester makigariura makiigua wega ni gukua point ithatu na ndakimwira hati undu ta nganja kiumia kirari gitu na nitwatikira na riu ni kiarikia kuinekirira no gitikuinekagirira oro uguo bure rucio no turatanya maundu mangi manene no mbere tukwamba kumurika maya ma thinacara ya hwaini niguo umuthi nigetha tukione mwathiri wa last weekend kana ni ekota kweheria giconoko kiria kimugumeire kama wa maspika kahatia muraradia pamoja sana yeye anasema yeye ni mwana Arsenal wewe kwama tu hapo tondu tutingendo thame kirabu tutingendo hane ta mwali
mwarimu mucwe wa gukiuma muthe agithi Chelsea mahutwo akabata Liverpool kwa wangari kumathumbura ni ukoma na ngori yaku ni ukoma na ngori nya ndagika cia muico twarikirie na 14 tutire twagua na ndoro igua ati mundu wothe wa Manchester United athambite na kimbera kiauma ukagura jezi ciothe awe home kit na third kit ati ni uguciikira wiki ngima utagucokera. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe zaidi. Lecho Jenga ngithire family ya Jenga wa Gotho me mwena wa Gatundu South ni ageithike muno mundu gwitwo Lecho Jenga asalimike sana ari Baghdad kana ari oguko gwiciria riu wona ambia gucituma ugo cia family ya Jenga ri kidogo chuma ilipa ni ukamenya chuma isha sharudi kule Babyloni. Roja wanya magaithika muno sana na Steve Tacho nake ni arakugeithia atokinya kumurika cia macinani ni tugukwira ni atia guikarite thini wa County League ya kuria Giraudi ule guikarite kuria Giraudi Lecho Jenga rio matura rio matura 0710 ikiruta wira ri kamanya akomta riu mugure ri cetigaria ndagika 5 si hari 11 na riu ri ni turirikania andu aya twina mbia kuria gwa Changamkia Krisi iko na do na iko na pesa na kiria nie ndirenda wikeri yatiriri kwina kundu kungi andu matigarite maratugwo ona mundu wa Kirithimathi asa bururi thino asa ona riri waigu gukira tita guku kuma gwo wega ni gukoragwo na kauma keho guku reke ngwire Christmas it's not a day it's not a day it's a season no anyita no tori ungiuga atiriri January ti muthenya omwe January ni gi season ni kuta 75 tamagana meri uguo we na mani ni ciinukirira na turi oho ngai nerene January koni gatufururuka thiku cieho gatukaita na tumathira na tumathina homo tarahona mathina meo January ni kiaundu ke hau uguo so oguo ri noguo na ithuĩ gĩkeno gitũ gĩa Changamkia Krisi kĩrĩ oho tondu andu nao nĩ magithiĩte na mbere na gũteithĩka tukwaragia na mũcio ha kĩroko ahe rugano rwa mutumia muthenya wa ira mutumia urahota kuria kundu gwitagwo Koimbe mutumia urahota Koimbe Murang'a ahotania magana mau muthenya wa ira mutumia ucio ri ati mbeca iria arari nacio ri muthuri ni abutirwo we ndari wira gatuka gake ni karaharite so agithaka ri ara mbeca iria arari nacio ri yani ni cirari among iria aratigite ni cia muthia ni gakiria ni gatata ka muico ka maguta cuba-ini te athaka ri ona na araikuruka guthii gucaria kanyamu mangiria o kuu mugunda-ini kuria ngurumo akiambata no igwa thaka agiikuruka akiambata ri to Murang'a indukio ni kwa miambata na miikuruka akiambata ri ino thimu tahurirwo ni mucambie kumira tiga ithere we ngoja wait a minute niwe wandu araku hena mundu wainire akiuga atiriri uria gaikurukaga ri tiguo kambataga kahana gatukaga ni gaikurukaga kahutie muno no gakiambata kambataga kahunite wega kembe-baine niguo ndera mundu atiriri kiria kiega ni riri ni gutigirira we ngoro yaku ri no aria na Ngai no amwira Mwathani ni ndirenda o bataire o no ingiona 500 ingiona 10,000 ingiona 100,000 ndirenda o na ngwika o niguo we nawe ugagicoka ukoya thimu yaku gathie star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wathiĩ tu hau wa Changamkia Krisi ukahorera ukera Ngai Jehova wakwa niĩ nĩ ndaruta we nawe tiwe njetereire urute waku no akuhe tondu no cigayaga na no wage na mari mothe ukaugaga Mwathani agocwo tareke gwire cohi no na hindi ciothe hakiri your mind your soul nĩ citikiranĩire mwĩrĩ ũyũ ũngĩ ru mwĩrĩ ũyũ wĩkĩre na moko na magũrũ ĩtacukie ikinya fulani
angikorwo ni wiguithikite uguo niguo ngoro yaku na hakiri ciaku uguo niguo cia kwira wike we umenya ati ndutanganja ni uhotani uragwitetwo waiguithika ati riu hakiri meciria na mwiri ni ciaiguithika ni uraigua ni woretetirwo kigina ndukae kuria marigu no anyita nyita thimu yaku ma a star 236 a star 2 hash changamkia Krisi cokia ciuria ciigi inoro tondu wanamithikiriria kwa ihinda iraya utire ciuria gwicira kingikoro gigukanja na kingigukanja gutuike ni wabaca wina point 50 ndukuma uguo tuhu na wahetuka ni ciaku 101 point ugukorwo kimatha koguo no kuhoya Ngai bata ni wathi wa hinya star 236 star 2 hash kusha maneno ugacokia kiuria giaku hau ugakorwo ni wahorera no kera Ngai arute wira waku rwimbo ruru ri ni ngukunengereria nda gugutisha naruo kidogo kutoka alo baby ni chumwa dharani minataka waumie baby ni kisia dharani minataka waumie do salale ulikuwa wapi kipindi nalizwa ulikuwa wapi kipindi naumizwa baby ulikuwa wapi kipindi nanyanyaswa mimi vile nakupenda hakitoka mama Odirikania rwimbo rũu ngũthakĩre rwimbo rwĩtagwo ulikuwa wapi kipindi nafanya nini naumizwa ulikuwa wapi wewe unajua sasa wewe ushapita ile kipande kingine lakini unaweza kuwa bado huko nje uko na labda kuna mahali pa sasa ni uraria muno leo aria muno nyebo muthikiriria ke njamba njire thiri muthikiriria nyebo ru igwa mutangathie studio agithaka in one way or the other ni uraria muno riu sikoro sikiuma ikoro kiuma ngoro kijana yetu ya ngaru hapa inaweza kuwa na njira nguhiri wenda kuga athia tondu uraiuka wina uhoro rwimbo by the way ruinitwo na ni kanaite rwitagwo wariku the same I think ndikanona giteseka wariku ni titi ciure ile ciragwo ni baba ciku kumumunya icio milioni cigana ona kamuira ukinyitetie the main frog ndoko nurake maita macio magatenehe andu marageuka ni thaa 11 muthikiriria na ucio ni murugamo wa muhe wa mundu gwitwo mugure ucio ti murugamo wa ceceni thaa 11 na ina ndagika imwe uko ni kwa Inoro tombe tutemerwo maria meko ni mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithera mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM matemo ma mohoro abunge nimeregereirwo gucokereria cikaro cia bunge mweri-ini ukite wa iri thutha wa gukorwo mathiite rutha runene na ikari kaunti-ini ya Uasin Gishu nimoritie ajumbe acio wona macoka bunge mekirire gucirira uria githomo kingigacirithio guko bururi-ini kuona ciana nyingi no ithiite na mbere na guikara micii ni undu wa ciari ao kwaga mbeca cia bithi. Mwandĩkitwo Sarume Murugi ni aratariria. Aikari aya marauga ati ona gutuika thirikari ni yugite ni ikoretwo ikirekereria mbeca cia gutwarithia mathukuru maundu mengi githomo mationekanite gukorwo magithie wega tondu ciana nyingi ni ikoretwo ikiingatwo thukuru ni undu wa bithi undu uria ru marenda abunge gukorwo makiaririria na gutigirira ati githomo ni kiamurirwo mbeca cia kuigana niguo kihote kugacira guku bururi-ini. Bunge ya bururi ni gukorwo igicokerera gicikaro ciayo ica ikuhi na marari na gikaro kiega muno kuria Naivasha amu ni turainire ciuria iria
ciaragio kũrĩa mwena wa Naivasha. Na ciũria icio rĩ tũtikwenda ikinye tu hau. Itanya rĩakwa nĩ atĩ macokage bunge-inĩ nĩ megũgwĩta maminista acio othe marũgamĩrĩire ministry ciao. Capitation ĩkoragwo ĩkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũmbunge atangĩthiĩ kwarĩrĩria maũndũ ta macio, ithuĩ ta mwananchi wa kawaida ndũngĩona harĩa ũgũthiĩ kwarĩrĩria. No cio tũmahete platform ya gũtwaragĩrĩria maũndũ-inĩ ma mũthemba ũcio. Tondũ mena hinya ũcio nĩ ndĩramenya mena mandate ya kũhota gũthenya mbeca kũhũra budget yao o enyewe na tũtekuga ũhoro wa kũingĩria ũhoro wa treasury. Mbeca mena cio ti atĩ matiũĩ kũrĩa mbeca cirĩ, nĩ matige kũreka ciana ithĩnĩke nyingĩ mũno. O mũndũ nĩ athiĩ athondeke record yake, mamenye ũrĩa mbeca igũkinyĩra macukuru na ndĩndĩ nyoroka arĩ araheo mbeca kuma mũrĩmo na citirauma bũrũri ũyũ na ciana igathoma no kaigua megũthoma na 500. Ona kũhana oro ũguo, amwe a aikari marauga atĩ marona ta abunge magũthiĩ kũrora maũndũ mao bunge-inĩ handũ ha gwĩciria maũndũ marĩa mangĩguna mũingĩ. Hii wabunge kurudi hakuna kitu utafanya. Sasa tumerudi campaign. Hao wamerudi kuingia kwa sasa ni siku ya transfer. Wanakuja kuingia kwa maparties. Hizi wataongea mambo yao ya chama. Hakuna kitu watasaidia mwananchi sasa hii. Sasa hii wataenda kuongea pesa iko wapi ya campaign. Hawezi kuja hata na mambo ya wananchi. Watakuja na mambo ya ripoti ya kuongeza mshahara yao, ya kuongeza pension. Hiyo itakuwa ya kwanza. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Minister wotungata wa muingi gwoko bũrũri-inĩ Joyfrey Ruko nĩ anyũrũrĩtie icera rĩa atongoria mũng'ethanĩro wa wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC hamwe na wabici-inĩ ya mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja gũtamania mateta mao. Akĩaria mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ, Minister ũcio augĩte atongoria acio mũng'ethanĩro matirĩ na kĩoneki menakĩo kĩgiĩ kũgacĩrithia bũrũri ũyũ, akiuga ndarĩ na nganja a Kenya nĩ magathura Ruto gũtongoria bũrũri ũyũ itĩna rĩa kerĩ, amunionanĩtie mũbango wake wa kũgacĩrithia bũrũri ũyũ. Jana nimeona wameenda pale katika ati IBC, wameenda huko kwa IG. I want to tell them, hata kama wewe Rigathi Gachagua ama ni nani utakuwa Inspector General Police ama ukue chairman of IEBC, Rais William Ruto na serikali yake tuko ngangari kuhakikisha kwamba ikifika 2027 tutauza sera na yale ambao serikali ya Mheshimiwa William Ruto imefanyia watu ya Kenya, ili hawa mlima Kenya hawa watapiga kura mapema, wahakikisha kwamba William Ruto amerudi kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Jameni, sio porojo, sio kelele. Wananchi wa Kenya wanataka kusikia mutafanya mipango gani kwa elimu, mutafanya mipango ya gani kwa mabarabara, mutafanya mipango gani kwa maji, mutafanya mipango gani kwa affordable housing, mutafanya mipango gani kwa afya na mahospitali yetu. Na macio no matamo nĩ kwamũkĩra mangĩ wona cia hadathi na cara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwanduka tũranduka na mũgũre wa Karuiro mena coyo wa ithabedi nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe, watamire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora, nĩo maigagĩria mabataro mao. We makĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria, we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria, ingĩkũiganania ũrĩa ningĩtarĩria. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki igĩrĩ imamĩciri
no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, na niĩ Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ ngũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoigia jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi ziranazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, niwe mlevi niumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Kwendaga chuo ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, nikupambe kwa matari mwilini wenguo. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, niwe mlevi niumbe njia,
pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa, pawa pawa, naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa, pawa pawa pawa, naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa, pawa pawa, naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Oh yeah, sosho tumwitaga Mbosso, rwimbo rwitagwo Power. Ati penzi lako mizani mimi naishiwa nini? Mizani mizito, mimi kama ni chupa la bia niongeze mimi ni yumba yumba. Tagwo Mbosso. Na nĩngwĩraga Kadeno ri, Mbosso ri, aumĩte gĩkundi gĩtagwo atia by the way. Gĩkundi kĩinaga kanda ciarĩ inya. Yes, aumĩte hau na arĩ Mbosso, arĩ kadeta etagwo sijui meitaga sijui what na wanawe. Na rwimbo rũu ndanagũthakĩra oro haha. So ratukinyeria thaa 11 na ndagĩka 15 na hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Yes, gĩkundi kĩu gĩtagwo Yamoto Band. Yamoto Band yarĩ na kanda inya, yarĩ we ndege etagwo Dogo Aslay. Mahali hona hatiri ati wewe ni kipenzi kiangalii cha nini cha nyimbo za Tanzania. Yes. Na ukikona kada nyingire kada nyingi cia nyimbo hizo na by the umuthi wina kutaka mistari. Okay. Mbona kada sio chedete bongo flavor. Mistari utasikia ati kama wewe ni bia niongeze chupa ni yumba yumbe kwa njia. Kuna utakiria mhudumu ati wewe exes kuizi mpaka naongeza kilo. Sasa ni nyama kwa nyama. Ati katoto karembo, urembo ni wa Rwanda. Head forward forehead ni ya Kenya, akili ni ya Kenya. Forehead ni ya alisema wapi? Forehead ni za Kenya, ni za Kikuyu. Alisema akili ni za hizo zote. Forehead ya kusema wewe forehead. Alisema forehead. Huwa by the way forehead. Inu amenya aire tu East Africa mamenya kaka majuu ni forehead. Hapa tu. Hapo ukishuka bonnet ni sawa. Kutoa bonnet tu sawa. Bonnet iko. Wadia amurithi no akore story ndo rajira gugegerera tuthikireria. Wadia amurithi. Vandia ni twakeithika sana vandia va murithi. Kana kirinyaga kana eko. Wadia by the way at one time Wadia ali munene wakwa muno. Wadia usiona Wadia by the way Wadia of late she has become murata wakwa ndio natangure hakuhi na ni jehea karugano ni kuria kwale hali university we ni hali university we ali mdosi wako na njuguna ali munene wakwa tu na njuguna wa irimu na rimwe na ringiri ni athia gwakera njuguna eje njuire Mwedio Wadia munene wanyu ri muhana atia tutia mwathikagira ora tigo ugo na murathika muhana atia ubuthi kindu hatari kitu hakuna ona kiu munene witu ri kwecia he uri ahana no ni mwega sijachoma. He was a good person. Ati onakenda kiano ukiathindikira hapana. Wadio ona tigari ndamenyire maica ni maikara wega. Ndambiriria kuona status riu ukona mundu ucio ni arahite the gym on a daily basis. Very active. Yes, ukona riu mundu ucio ni mundu inafatana maica. No mbere-ini hatiari undu hari mbere-ini ni waroraga ukona uyu mundu kai no kwinyiriria wathika uko no kwinyiriria aini na kigeithike muno Wadia wa Muriithi masi Wadia wa Muriithi
na thĩgĩire Kesara asalimike sana nĩ mũrata wakwa is a very good wadia ngoro yake nĩ njega wadia mathabarĩ wanaigua ndĩna kũndũ hiũkĩte ũguo rĩ mũthia nake rĩu ta weekend thiru rĩ he kũndũ twambĩte tũkaharũrũka hakuhĩ njererwo kwanduka na aya mwarĩ o hamwe hĩndĩ ĩyo tũhanĩte waingĩ na ithiũrũra rĩ kahunyũkĩte ũkorwo tio kĩma gĩkũria mwana witũ kaĩ wakiuma na kũroringĩtiora mũndũ wanyuire cuba 3 cia maĩ kĩrũmanĩrĩria atekũiga thĩ rĩu nĩ wageithio mũno nĩ Makanda Mzinyaga wa Gĩcobi aranjĩra salimia mũgũre sana kama wa maspika arĩ kũrĩa Kahatia Mũrarandia rĩ onake nĩ njĩra ngũgeithie mũno hena mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ mũgũre mwĩna cohi nĩ mwageithio mũno nĩ mami witũ mwĩna wa Mwangi na anti kanini me Gĩturo maranjĩra me mĩtambo-inĩ sana Pius Njoro wa Gĩturo nĩ twageithĩka mũno sana geithia mami wanyu mũno wa maspika tuma nake kahinda kangĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũngiristi thĩiniĩ na Kariuki Mũcũmbĩ wa kũrĩa mwena wa Gathambi Kĩrĩnyaga nake mũndũ ũgwĩtwo John Mũthoga wa Kĩamatheri nĩ aranjĩra nĩ kũmũbundithia cia mathako nĩ arenda gũbundithio ndũmwĩre rĩu Kamau etagwo atĩa Dr. Kamau nĩ graduate na first class honors rĩu gũkũringana Mũthoga rĩ John rĩ kana kiasi we haha nĩ hahingũku wega ũndũ nĩ kũnyita maũndũ fasta tondũ ningĩ mwalimu ũyũ nake ndakoragwo na patience ya kuvumilia mtu mwenye mambo hayashiki rĩu wagĩũka haha wakĩamba wewe no nginya ũnyita maũndũ narua Michael Kĩbĩrĩgwe nĩ arakũgeithia ndageithĩka mũno Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe mũndũ ũgwĩtwo mũndũ anjĩra ndĩmũgeithirie Jane wa Gĩthurai Kĩmotho Lefty wa Jaũ Mathenge Soja Junior Mũhotetu Karafa Jose Computer Mathai wa Soko Mujinga twĩ hamwe mũno Jathiman akuma mwena wa Rubis kũrĩa mwena wa Flyover nĩ nyingĩ mũno makĩria ona Stanley wa Shira wa Mũrata Butchery cia matano na kenda mũna nĩ aingĩra no he bata tũkĩrika thĩinĩ wa direct mũthenya wa ũmũthĩ na kamũira tũthiĩte rĩ nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ wageithio nĩ Nafu wa kũrĩa Njoro Nafu wa Njoro mena mũthuri ũgwĩtwo Kamau Casten mena mũthuri ũgwĩtwo Kamau wa Casten na me mĩtambo-inĩ mũno maranjĩra ngũgeithie na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ tondũ mũtiga mũthuri njĩtaga Maina wa Mũhĩa amenisalimia Maina wa Mũhĩa rĩ anjĩra ngũgeithie mũno aragwĩta pipu ĩyo ati so higeithia pipu ĩyo pipu ĩyo ya Manchester United na nĩ mwageithio nĩ bunda cia kwa Haraka o hamwe na Haraka FC twamageithia mũno sana itongoretio nĩ kanda ĩtagwo Aiso ũcio nĩ mũthuri ĩtagwo Maina Ndongo kana mwarimu tumesalimika na arauga ũrĩcera kũrĩa kwa Haraka nĩ tũrĩcera nĩguo mũndũ ũgwĩtwo gĩcũkĩ wa kũrĩa Diplomat arauga atĩa mũthuri ũcio nĩ mwĩrĩte February ndĩgũthira ndĩgũthira tũtaingĩrĩte maeneo ona arĩ gũgĩthiĩ gũkĩona ona arĩ ngucanio ĩmwe twambe tũturize hau nĩgetha tũgĩbange tuone kana nĩ tũgũthaka puru wanjĩrĩ mũthaki wa puru no nginya tũngĩthiĩ hau nĩgetha tuone kana tũgũthaka puru tuone ũrĩa tũkũringa ona arĩ tũgĩkinya kwa jirani level ya kwa jirani angalau ini nari rĩu ona ningĩ we nĩ tũthagathagĩre gĩikaro na ndakwĩrire if you can't beat them agĩkorwo ndũngĩmahũra join them organize for them to be beaten for them to be beaten gĩcũkĩnia gwĩbanga na gũcaria Mbũgua Gabũgua Gapasta na Njũgũna de organize ũrĩa mekũhurunja kĩrĩa girigiri yothe matige ngumo andũ acio gĩpuru nĩ gũtiga ngumo andũ a puru kũu maganage ngumo amekusalimia sana amesalimika zaidi rĩu tũkugaga atĩrĩrĩ kwĩna kĩũndũ kĩrĩa yumĩririe ndeto ĩratambũrũkirio thĩinĩ wa ngathĩti ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa Aramithi kiumia gĩkĩ ciĩgiĩ ũhoro wa kũhenania kwa mĩaka na kaũndũ kau ndagacũthia na maitho makwa mĩaka ĩrĩa ngĩtũrĩte haha maũndũ-inĩ megiĩ mathako rĩ ndigwĩciria nĩ kaũndũ kageni nĩ kaũndũ gatũrĩte gagĩkĩtwo nĩ andũ gagagĩkwo na gĩprofessionalism kĩho kĩa igũrũ gũkorwo rĩngĩ arĩa magĩkaga ũguo nĩ andũ matangĩkĩhutĩka
Todo we ni ukuona amemaliza na masaa mawili dakika 20 na sekunde 6 akasema ni wa miaka 22 no wakimucuthia warora miaka iyo 22 haria ukarigwa hapana ngoja wait a minute umesema wewe ni wa miaka mingapi 22 ukamurora na ukerora basi we ukona we miaka 8 wewe basi we hujazaliwa ko mundu ucio ni wa miaka 22 nenda family ya ciana ija na ni arikite form 4 miaka 18 basi we ndukire muciari mimi bado kuzaliwa riu uhoro ucio ri nona riu nderetio ya nikigitumaga andu mahenanie miaka kurari no thuthurio rekagwo ni kiama kia mahenya thini wa thi World Athletics no nyitaniri na Athletics Kenya ya ugu bururi-ini na ni munya kanda tongona na guku na mundu gwitwa Barnabas Korir guku stairs ni guku Royal Media guciria athie guku Chamge Hot 96 gukorwo na nderetio na show cia session icio ni tugwethana nake he muthenya eguka nigetha twariririe icio ni gwethete bwana miano na thimu tutinanyitana tondu ningiendete nigetha akiaria ruga ino itu na gwandu amurima makigwe uhoro wa age cheating kana niki gicungagiriria andu kuhenania miaka na miaka ino irahenanirio ha tondu we mwana muceri no ya mwana waku we na bathi we na notification na we na birth certificate ni wa mutwara nigetha gucire thiku ici mutira maigiria thukuru matai na indo icio no nginya wikira ni maigira nacio ni ma register ni NIMS no nginya akaigira waigira hari I think iretwa NIMS system iria na beo aheo ri eguthii nayo nginya karikia grade nginya karikia thukuru ile cia guthoma cia iguru arikia ciothe riu akiuma ri iyo niyo na mbere ya thirikari gutura yui mwana ucio ona mungi musachi munyitukia na megutura mena hetukire kina ki mukamunyitukia na beo riu karigwa atiriri muciari ni atwara notification na birth certificate na mwana wake ni aneanwo no yo ni wa guciarwo mwaka wa 2012 na igire ngiri 2012 mweri wa 3 tariki 25 agagioka koguo gikone kuingira mathako-ini fulani ekuingira o kuringana riu na miaka ino no riu twathiathia na mbere ri ica-ini kwi bururi-ini ukoretwo na mathako macindano matiganite ma mahenya most likely mahenya nimo mahutitio muno tugatengera mahenya ma juniors mathi na magitaru kia Africa riu gatagate ka atengeri marari ho 60 marathuthuragio ri ni kuranyitikanire atengeri 20 ni maugumitie miaka mahenanitie miaka ni ukuga tondu mahenya maya mabe ujithi kana juniors makoragwo either ni category ya under 20 kana thi wa miaka 20 kana thi wa miaka 18 under 18 kana under 20 riu akora riu kuu ni kuraigwa hena mundurume we hau ni ekuga we ni wa 19 years no ni arikirie thukuru 2013 nena family ya ciana 2 kana ciana 4 na ni agathikwo miaka 18 wageria gwika mathabu ukageria kurora sura yenyewe ri okay tutirarega no miethere no githeri uracaragia nakio no riu ri sometimes ona miaka iri urehe ri mugure ngumaki njiriga kuona gabica gaka ndemwe ya kuria bururi wa DRC Congo yathakaga mubira kwanza mabudi macio ma Afrika ni akadi muno na cheating kada thakaga mubira ndi thakagira kirabu kiriku no riu haha yari international duty ya bururi ucio wako so no warora muthuri bi ukarora oguo kona atiriri uyu ri ndagikorwo by any chance anyihirie miaka 40 guikuruka kuringana na uria wa muthurima no anyita so ona uyu na kungikwata ndakinyihiria 40 no acoka riu haria kianda handikitwo ndiwetagwo atia afu kandikwo age 21 okabo karigwo atiriri okay ni wotarona ni tarona kana ni nitakiri muciare tondu aiko mundu uyu 21 years iri basi mimi sijazaliwa mimi hata mama yangu na baba yangu hawajakutana pahali basi leo muthikiriria nderetio niyo twenda gukorwo twi nayo so na no twende muno kuigua kuma kuri we kuherania kwa miaka iyo ri we urona tata kugikorwo gukiumana nao tondu ringi kwina muciari mwana waku ni ari taranda na ni uramenya biu nyina muthoni mwari guo ni wa 2000 kuga riu 2000 gukinyire 2026 ucio ni wa miaka 26 niguo
no riu thukuru irathomaga ni wiguthia uhoro wa gucokera ugacokererio kidogo ugacenjia thukuru ugacokio mwaka umwe thutha akoguo we hota gwikora ugithoma na andu me miaka iri mbere thi waku koguo riu ringi ni ukuikari guikaikurukirio nigetha uhanane na aya me age no we gwaku uramenya mwarigu ni wa miaka 26 na ringi ni muthaki ni athaka kika ni mutengeri ni ekaga undu fulani no riu maundu maya mangi makinya kuoithio passport marivoti make megie uthaki wake cigathi ugakorwo ni cia ugakora ni ciagarurukanire no riu nyamu icio nacio ri na no wega tutari ni arimu ara marugamirire mathako mekuruta magukorwo menogi wigirikio wa guthoga miaka eno atondu ririkana mathukuru maingi namo ri mwana kimenyo Endarasha boys inyue ni inyue mugaga handball ni mukwenda ona mundu urakirikitie form 4 agicokia form 2 riu ningi riu wa miaka 15 arabu thurio ni ihuretie 18 ya mbere tondu ni ahurite form 4 ona tiga uguo mugure nona macukuru maingi tariu miaka iria turathomaga nawe miaka ya cukuru ya high school ni wathia ugakora cukuru tariu he cukuru ndikugweta no wikuria Nyeri wari na mutugo wari famous muno na kindu gigwitwo mufira volleyball ndikugweta no nguciani ti volleyball handball no andu ni maui so yari very famous yarutaga andu international aria mathakaga guku bururi-ini wikuria tetu na timu yo ri no amenya uria mekaga mathiaga nona ligi ici cia kawaida ici cia gukunja ici icagi-ini magathi magacaria kaderia star mastriker no kahuro uniform thaka biu no goka no kadritwo 3N ya matirathi game ringi next week ta thiko ciganona wiki yothe ugoka cukuru nduri kirathi uraingira we no we wa 3N uritigagwo riu ndukiri wa 3N ndugithondekirwo nginya gibande na nginya admission letter na ndui na admission number na ndui wiki yothe uguikara cukuru yani wewe uhetwo dormitory we ni mfunzo no riu we urokira thairia tu ugukira tu wanyita ugathi pitch ya volleyball kana ugathi akone mufira ugathi mufira wathi training we ukaria mazoezi no rari uri ukwenda nigetha mukiuga ni gukinya kiria mugithie riu game mwathi game kadeo rathaka na nginya no amenya kuria mo ringi ona wakoraga ringi mundu ni heto dawa cia kurefia ahuthagira ingi ni smokaga ni ekaga atia nduri na muria ko mitugo yake kiri ya kijiji ugakora kadeo ikarite ko na riu ndirakura uhoro wa nginya kada ta 10 ugakora ringi ni timu ya Sebeta hatire murutwo ona omwe maundu macio ni very common mahenya-ini uthaki-ini na makiria mathako-ini ma mathukuru atondu timu nyingi na mathukuru mayo kuigua ni o master a mubira wa volleyball wa football handball kina cigwete rugby na kina aingi ao ni aremendete ku recycle kana gucokerithia arutwo acio ugakora mundu ni mwambirie nake ukiingira form 1 we wa muroro uguo ni urona ni kurikia rarikia form 4 no warikia form 4 form 2 ndathongathogaga ndaumaga timu ya thukuru ino we ndaumaga ndarikagia na no uria na no uria riu tugakiuria atiriri muthikiriria agithina kiha tondu riu haria turorete ta bururi kuna ukinya athaki cio 20 ni suspend ni World Athletics na makinya maria mabati gukorwo magitacukire ni meuka thutha uyu na uririkane angikorwo muthaki uyu kana mutengeri uyu ena gikombe giothe acindite kuma 2016 cirambirie uthuthuria uyu wambite 2016 uka nginya hau tukinya mwaka wa 2026 agikorwo mutengeri uyu he gikiro arathakite akahotana ena ngoga ciganona ainukiirie muciari kana ainukiirie gwake nyumba kana mbeca arihitwo kwina hoteteku wa gukorwo ici ciothe agitunyukithio kana agicaharurirwo gucerehurirwo utorani ucio na gukorwo makibanwo suspension kubanwo miaka iganona wendu kana kuhiririe kiharo iuraga kana ikiaga na ningi no tukorwo tugitacukirio makinya ta bururi makiria agikorwo aingi ni atengeri kiama-ini kia Athletics Kenya no muikio nja then tuikio nja arafu ni kumanisha mahenya maria marithiagwo nja wa bururi maria mothe
organizetwo Ĩĩ. kana matabanĩtio nĩ World Athletics nĩ Yes. kũmaanisha tũgũkorwo twĩ nja wamo Good. nĩkĩ rĩu no we ũreciria nĩ gĩthĩna gĩkĩ kiume nĩ mwarimũ nĩ mũciari kana nĩ manager maya ateng'eri na Yes. athaki magĩaga magimara na ningĩ rĩ kana nĩ Athletics Kenya who is to blame ũreciria Gwakinya. tũngĩnina thĩna ũyũ na atĩa tũngĩnina thĩna ũcio atĩa? tũngĩũnina atĩa we ũgĩciria Yes, ũreciria nĩ atĩ tũrabatara gũkorwo tũgĩka Yes. nĩgetha tũmenye yani thĩna ũyũ ũke ũthire Ĩĩ, biũ tondũ wĩkuo na wĩkuo mathako-inĩ mothe ũteng'eri-inĩ nginya ũthaki-inĩ wa gonya kana rugby basketball maũndũ macio mothe marakuruhanio na mũthaki Nĩguo. gũikaikara arĩ o mwana Ĩĩ. nĩgetha agĩtungatungate kahinda karaiharaihu rĩ Ĩĩ. maikuo mathako-inĩ matiganĩte 22989 Yes. na thimũ citũ nĩ hingũrĩre 0722 0722 Ehe. 200 720 720 na ndikĩũkana ĩno nĩ ĩraruta wĩra Ndiũĩ kana nĩ ĩraruta- nĩ ĩkoretwo na mathĩna ma kĩmwĩrĩ ĩna ndĩraturwo nĩ kahaco nĩ ĩkoretwo na mathĩna meho ma kĩmwĩrĩ but nĩ ngũtigĩte nĩ gũthondekwo Angĩkorwo nĩ gũkĩruta wĩra ũcio tũkũmĩrora rĩ. no nĩ matwandĩkĩre mũno harĩa ha 22989 22989 kũrĩa gwa Facebook Inooro FM Facebook fan page kana kwa mũgũre wa Karũirũ Yes. Superlady kana kwa General Shohi wa Ithaferi nĩ Good. tũgũmũrĩka woni waku mũthikĩrĩria Nĩguo. tondũ gĩkĩ nĩ gĩthĩna tũngĩaga gũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria kana gĩkorwo gĩkĩrerwo nĩ atĩa kũhana nĩ gĩgũthũkia rũciũ rwitũ mathako-inĩ matiganĩte ndũngĩtuĩka mabiũ biũ ndũngĩtuĩka biũ biũ ma mũthuri nĩ ũroneka wĩ mũthuri na nĩ wagĩteng'era mahenya ma 10 kilometers Ĩĩ. wahotana na wauga wĩna ona mĩaka nĩ 21 kũiyĩra rĩrĩ ciana iria cirabatara gũkorwo gũkorwo rĩu igĩteng'era cikiwango cigĩteng'era kĩu hau rĩ tondũ rĩu anake airĩtu acio mabatiĩ me gũkorwo me under 18 Yes. literally kana yani oma wa ibande ciao we nĩ woka nĩ- woya kanya nĩ- gake nĩ wamahumbĩrĩra mwanya wao koguo mũndũ ũcio ndangĩteng'era ndekuona kanya kau it's na very mĩaka sad. yake nĩ ikinyĩte gũkorwo agĩtungatĩra bũrũri Ĩĩ. gũkorwo nake agĩteithĩkĩra taranda yake ĩrĩe nayo yes koguo mũthikĩrĩrie twetereire ũtũtarĩrie nĩkĩ ũreciria tũrabatara gwĩka twĩ ta bũrũri twĩ ta Nĩguo. Kenya rĩ twĩke atĩa twĩ ta Athletics Kenya kĩama kĩa ihenya gũkũ bũrũri-inĩ Na mathako marĩa mangĩ na mothe, mathako marĩa tũgwĩka mangĩ atĩa? tũgwĩka na atĩa nũ thĩna ũyũ ũrona ta ũrokĩra kũ nũ ũrathoga mĩaka ya mũteng'eri thukuru nĩ mwarimũ kana mũciari nĩ arakĩmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kana hihi we ndũrona ta mathogaga mĩaka nĩ kana no we, korwo nĩ by ithuĩ the way, tũrakĩova korwo thing nĩ ũrakĩona Eh. we wamwona uga mimi iko miaka 26 Eh. nĩ ũkuona nĩ Ĩrĩ nĩ wamwona, mũndũ wa eh. mĩaka 26 yes Ah. wageithio mũno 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 nani amenisalimia mũgo wa Biden arĩ kũrĩa gacarage rĩ Ehe. Kinyona aranjĩra mĩtambo-inĩ atĩ quite a good discussion ĩgiĩ cheating Felix Kiari wa kuma Gakui Kandararĩ mĩtambo-inĩ Michael Njogu wa Kĩbĩrĩguo nĩ ũkũmuonete onawe Mũngristi original wa kũrĩa Subukia kĩanda sana ako ndani na mũndũ ũgwĩtwo Koi Williams ũyũ akoragwo arĩ mũ Liverpool mĩtambo-inĩ mũno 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 Kariuki Mũcũmbĩ wa Gathambi nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wake he mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ so ikaĩ wathamire Chelsea we by the way nĩ nguo nĩ watuĩkire wa gwĩkĩra nguo cia irabu ciene na ndũheanaga gĩtũmi gĩa kũrũgama na nguo cia irabu ciene rĩrĩa waciĩkĩra rĩu to mũthĩ rĩ nĩ ũgũbatairie werethere mwĩroreri tondũ rĩu nĩ twagĩtuĩkire audio visual nĩ ũratũigũra nĩ ũgũtuona thĩinĩ wa Inooro mũtambo wa Inooro FM akũrĩa gwa Facebook we tondũ we nĩ tũĩ wĩ the blues rĩu mũkwendaga ndarĩrie wega na nĩ ũracangĩra mũno haha ndaĩra mũthikĩria ndakahane ta mwarimũ mũcũe umaga Liverpool rũcinĩ agacoka Chelsea hwainĩ we nawe nĩ ũtũrĩte mũno wĩhumbĩte nguo cia Arsenal matonyo ma Arsenal ũgatukania mũthikĩrĩria So, nĩ ũgũbataire ũrute mũrũgamo wa nguo yaku ya mũthenya wa ũmũthĩ niĩ for example he mũthenya ndehumbire matonyo ma kĩrabu kĩa Arsenal na ngĩtarĩria wega no kiuma na timu ĩyo wega ngĩtarĩria nĩkĩ gĩatũmĩte njĩkĩre nguo ĩyo mũthenya ũcio na mũthikĩrĩria kĩerewa sana koguo ndatukanagĩrwo kaĩ mũirĩtu wa Manchester aratuĩkire wa Arsenal tondũ nĩ nderethe rĩu ta mere atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkuhĩhia rũgano ũmũthĩ wĩhumbire nguo cia kĩrabu kĩene nĩkĩ na njĩra nguhĩ ndĩ ha gũturithia Arsenal njigue nĩ kwĩĩkĩra iratũ-inĩ ciao rĩu handũ ha ndĩĩkĩre iratũ-inĩ ciao rĩ ndĩĩkĩrire nguo-inĩ ciao wĩĩkĩre nguo-inĩ ciao nĩgetha
njigwe na hote guthurima na kwaria njega cia andu megwitwo Arsenal tondu muthi Chelsea tiganao Chelsea tha ici ri turi o hau wanyita no riu ri ni mutiramenya ni na kumurika na what is happening ngikuhe example ri ta riu tha ici ri guku kiria guku Kenya no uigue kurario either UDA kana mung'ethaniro ni thirikari kana mung'ethaniro no ndungiuka kwambiriria gutwira uhoro wa twa matungi twa afford asiri na kuu uguo riu nona riu ithui Chelsea ri tuhana ta afford asiri na kuu turi okwa yani tutieherete uragwete riu ona kono example tigwo ndiagikwira kana riu ni ta kuga atiriri riu ni ati aingi kuhe example ina kuri ri tamu na tamu riu ta tha citu 2 term na 1 term na long term riu ri ni ta njuke riu nyambiririe kuga bado mapambano ndeto icio ingi na ku riu ithui twi Chelsea twina no tuona so riu ndirenda nani ni tha nyingire conversation bado ni ODM bado mapambano takatuti to icio to nawe example nduraheka ina kuri riu ndenda guthakira rwimbo rwi haha uguo abiorere nigetha riri mundu bakorwo makiagirira no ndengeragia muno tondu mundu uyu ri example cia kwa ngeriri icio Elijah Mutituri ekure mwena wa Njororoko andu a Njororoko ni ega andu a Njororoko gwiciria ni mahorerete wega muno thithi kuria kwa muhezi mwa mutarajiwa mwimbi riu arakiga o tugithia na mbere ri tondu riu tabarira ni gicikire ri no mukinjikiria hau gatagati-ini rumu rwa Sami wa Kiambo rwitagwo Philomena ni arubamu ya mbere ya riri ya Sami wa Kiambo ni tukumirora by the way tukumirora Elijah Mutitu ni fani woma Elijah Mutitu ndaturekagia ndagitugeithanirie na hau Njororoko na Njororoko cia Njororoko na ekwame tu ndikae guthi kwa guthi na mbere na mithako Kasuku wabatite Weru wabatite uguo Borosati na kuria Rugongo kuria Suera irie salimiana yote sana na aya na mundu to yani Wanyoike Rodri na ndo Manchester ndani niguo kagenyi mari dakiro kuria Saragita ario kuria Saragita mitambo-ine ngiona wa mugi personal ri ya mutugeithiria wa ngiona ketia mugeithie nigetha maundu makorwo makiagirira sana riu ri na matikariganirwo ni changamkia niguo na ndenda kumera ino nyamu ri no nginya meke atiriri katari kuingira kuona ukauma wina indo tondu riu ri ugicoka ugikire uge wakiranike kuria gwa changamkia ri katari kwega ni uraingira kuria no gathi ukauma na kanyamu gaku riu umuthi mwarimu ekuheanaga 1.3 million Kenyan shillings na heire muhotani wa mbere 100 anengera wa keri 100 wa gatatu athie na 1.1 so ta imagine mugure January igithira ukarikia January na 1.1 million na ndukariganirwo ona rucio no ona rucio kiroko gikigetane ndungata ya Ngai muturi wa mwiro ena machio matatu 300 koguo riu ri ta imagine kiroko giaku kiagirire ugakone waringo matatu mathiri February yaku ikiambiriria ri mweri uyu nyitenethagio ni undu wa mapenzi wakorwo andu ni marituhanire muno ngoro riu we haku personal ni wibangite to nginya ati ugakorwo ugakorwo mbere na mbere muno riu ri koguo andu ni mebange na mebange wega ona ithuĩ ri turathie na mbere na gukwira ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ugathie hau ugacokia kiuria giaku kigie inoro wagicokia maundu maku magaikara memega nawe ugagikorwo ni wakiamukira o kanyamu na maundu maku magakorwo sawa ndenda nguthakire rwimbo rwi ha mugure mwina muthikiriria kamwana gaka ri no rwa wendo ru ni rwa wendo kamwana gaka ri ni ngukuhe rugano rwaku ni ngugutariria kidogo uruthikiririe very nice ndwitagwo nditanagio nawe kamwana gaka ni ngukuhe ciako tutathiite muno ngukwira uria times 30 ni wame Wairimu rugama kwaririe nini wame uria muthamaki mbire kwendete itigaconoka ni uthaka waku ngauga kinya korwo wetekira gwitanio nani kwaria makairitu nie ingikendongi
Uthaka to ingima njagethaki nguonaga ngariri matakagege wihugure unjire kiugo kimwe ningĩ kene na ngoro iganĩre tarorona mata nĩ mang'arire nĩ ndĩagotha kotakiguatha Jim wa Justice jamaa wangu ukawarĩrio wani wairimu ruga muthikĩrie ũrenyũra ngaigua ta ingĩgũrũka korwo wanyenda ndirĩ ndingĩrega ona gĩthĩ-inĩ niĩ ndĩthiaga korwo wetĩkĩra niĩ no ngwĩte baby auti ndĩgũtwaraga mũthenya ngũgũbuata nginya ũrĩnjĩtĩkĩra nguonie wendo tarĩ wonio nĩ ũngĩ wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe niĩ ngĩkene na ngoro iganĩre tarorona mata nĩ mang'arire nĩ ndĩrabotha kotakĩiguatha Beni witũ ngakũrĩha na kĩndandi salimika sana unyorokete kunyoroka ndia roraga cibirĩ kũrũngana wega kotakĩtĩkĩra kũhũre gabica ndakinya nyũmba nyone ta twĩ hamwe ngũigua kĩgĩmbĩ na nĩguo rĩarire kotakĩiguatha maũthikĩrĩrie ndũkĩhe namba ndakinya kwarĩrie tae ngoro yaku wone ndũkerira wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe niĩ ngĩkene na ngoro iganĩre tarorona mata nĩ mang'arire nĩ ndĩrabotha kotakĩiguatha Wamĩrũri witũ ndona tarĩ rũtoma wanjarĩria ndamenya ũrĩa njiguaga ndakuona rĩrĩa ndakuona ngaigua ngunyĩrĩrĩ kwa mũndũ nĩ ũmwerekecio ngũrane nĩ ndakena nĩ kũigua ndũrĩ mũndũ ona korwo heho niĩ ndiratabũra ũthaka ta ũyũ niĩ ndingĩtiga wairimũ nĩ tũthiĩ tũgake mũciĩ wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe niĩ ngĩkene na ngoro iganĩre tarorona mata nĩ mang'arire nĩ ndĩrabotha kotakĩiguatha tondũ nĩwe tĩkĩra kũnyenda nĩ tũthiĩ ũkanjia rĩrĩ tona tũthaka nguonage gwakwa ngoro ĩkaiganĩra nyarari tayo rakenga gũkenga kuma ũmũthĩ niĩ ma nĩ ndĩtĩkĩra wairimũ niĩ ndĩrĩtanagia nawe rehe kĩara niĩ ngwĩkĩre gĩcũhĩ kuma ũmũthĩ nĩwe baby yakwa wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe niĩ ngĩkene na ngoro iganĩre tarorona mata nĩ mang'arire nĩ ndĩrabotha kotakĩiguatha kaka salimia Matomax wapi kelele kuma ũmũthĩ niĩ ma nĩ ndetĩkĩra wairimũ niĩ ndĩrĩtanagio nawe kuma ũmũthĩ niĩ ma nĩ ndetĩkĩra wairimũ niĩ ndĩrĩtanagio nawe maitũ gathoni itheria baba witũ nĩ waome Kidis moto sana gathe wanjeri wakinya harĩa Murang'a ũthiĩ wĩre mami gaka nĩ kandangire Jaro akautaka Yes, Kadeno ndakwĩra ĩtagwo Wahome the King Wahome the King Wahome the King rĩ nĩ wiguaga andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ ũngĩathiĩ handũ Ngai akũhe kamweke ũkorwo wĩna kanya ndũkanakinyĩrĩrie kĩheo kĩrĩa gĩgoka raini ĩyo ona ũthiĩ ũkinyĩrĩrie ũthiĩ ũkore mũndũ mwĩre nĩ ũrenda gũtangatha akinyĩrĩrie kĩheo gĩaku gĩkĩrangithie thĩ akũrage mwana gaka karĩhirwo gũkũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George mena mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo ũririkane show yetagwo Mĩkwekwe yokaga Friday ũtukũ itanaingĩra Racũria so yekagĩrwo gũkũ rĩu arĩ mũgithi wekagĩrwo rĩu gũkũ rĩu studio ĩno rĩu so kamwana gaka rĩ kũngĩathire rĩngĩ ũigue Karwĩmbo akiuga tũretĩte ng'ania rĩngĩ mũini fulani mũnene
araga guka gaka niko gako ke backup gakwiro okay ukatue uka utunyitirire na kanda itagwo kuria wa kuria Kaimbaga kanda ngidakuraga inaga ya kuria Kaimbaga kanda ici nicio ciokaga nĩngũririkana hĩndĩ ĩyo tondũ ndamakoraga haha rĩ kamwana kau kainaga gakerwo nĩ karwĩmbo atĩrĩrĩ we thiĩ rĩu ũrute rwĩmbo rwaku thiĩ rĩu ũrute rwĩmbo rwaku ko nĩkoĩ kũhũra nyĩmbo ici ciene na kĩ so mwanake nĩ akĩrutire rwake etagwo Home the King na ndio akĩigua vocals ciĩ sawa kabisa siako chonjo kabisa kijana yako vizuri ni kama mwana gakuria Murang'a no imagine kendo ni wagatanga ngakuria ndikane gakuria Gatanga etagwo wa Home the King na ni rwĩmbo ndaruiguire ndaiguire ndakena rwĩ sawa tondu no imagine gatigaga kuria kainaga kirabu gagoka tu so those are the sacrifices iria mundu akaga koguo we nawe akone wenda gukinyaniria ona muthikiriria aria hothe urenda gukinyanira ri ndukanatire gwikaga uria wikaga nikio gwiragwo uhoro wa consistency kana gucokera undu ucio wikaga maingi wike nginya ukaingira mahindi-ini nginya ugakinyanira kiria wendete na tondu muthenya mwa wa mithenya hau itajipa itajipa na Ngai agakuruta riu by the way ta thaa ici ri Wahome to ni athire na ona dio tutiirega kwaria ri ona dio kana ari namba yakwa ri rwimbo ni ruo ndiraiguire rwi rwega ruranjira riu ona no ko thaa ici yahurirwo ni rwiro rwaku wanyita so it is always nice gutindikana na in the same spirit ya gutindikana twari na jaba cia Shamata haha Shamata All Stars ni maririkana aya mekuria thini wa ligi ya regional ya lower lift ona oru ni uhoro cio guthi na mbere na kuginya na tondu na gwa kiuma January gucenio no nginya turithie guthaka na aria giothe makigeragira tu problem kuria Murungaru FC TM Karanja ni kwiyumia na gucagacaga kiria kioneka gucenio igathakika fata ni kwaga gutira koguo ru tugakiuga ni uhoro cio guthi na mbere tukiyumagia na kamire tumurukite ndumiriri cio ria andu mekuga andu athikiria mekuga uhoro wigi age cheating ni ndiraciona ni ciambitie kuingira Shamata ni gathaka rucio na andu megwitwo Baringo Youth ni magakorwo makimagenera kuria Shamata Stadium Baringo Youth iroka kuria Shamata iragwa kuria Shamata kamwira maithiranitie cia kaheho na ki mukoro mukandite cia nyuitha tu thiini mundu gwitwo Mathu na maundu macio mothe makorwo makiagirira mayuka me very nice tambe turore SMS imwe cia andu ni cingirite ndina imwe thimu-ini ni tukuona ni atia era mundu andike imwe haha atiriri so hiyo ukiona mtu akidanganya miaka yake hiyo ni ukorofi chunga mtu kama huyo atakudanganya hadi kwa mapenzi huyo ni mtu haezi fanya nini haezi trustiwa kwa mapenzi ri kwa mapenzi mundu twetikiraga akorwo miaka kidogo akiaga gutinda akianirira ri ni akina dada ithui miaka itu tutitindaga tukieti utindio kiuria miaka we ukipenda he muiritu we ha yes he mundu we haha ndikane ni mundurume am Johanna wa Maria the problem is huko level ya za juu my mother hajui anything na games yeye anajua tu I'm a player so hajui mambo mingi sana no anyita uria Johanna point yake arauga so muciari ndaramenya aya ukorwo ate kumenya niki kirathi na ku mbere aya ukorwo ate kumenya birth certificate ya mwari ni kana ya muriu ni ya thogirwo na agikirirwo miaka ĩrĩa tari yo so we ona ni ndeto cikamukora kana riria mwari kana muriu kahotana ri ringi ni ukahukirwo we maitu ni uramenya hani twambite guthoga koguo umenye ukihorere ka nyita itimeri nyita ici matatu aheagwo magana maiya na no mukoro akiamukira cia sukari uhoro ucio ni wekate akamba akahorera Isaac Bester ajira that the problem ni wrong officials aria mekaga maundu macio ni undu wa gains ciao enyewe ni meguthogera mwana maratathi macio mamuhe kanya kauto ni maramenya uhoti wa mwana ucio hana atia ni maramenya uyu twa mutuma Algeria
uyu twamutuma Morocco no nginya agacoka na kindu ino ni podium finish uyu ni wa ngoga ya thahabu silver kana ruthuku koguo no tukona kanyamu kumana na mwana uriku reke tumuthogothanĩrie na noguo ngwĩciria ndũmĩrĩri ĩyo nĩraingĩrana na mũndũ ũgwĩtwo Johana mũciari aya gũkorwo Nduma-inĩ ndaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kĩũndũ kĩrugagwo nĩ andũ akĩrĩ ndaramenya kana mwarĩ kana mũriũ wake mĩaka yake nĩ thogothanĩtio handũ yes okay nĩndanyira no rĩu rĩ kĩũria ona kĩnene nĩ rĩrĩ is it right nĩ wega kweli ona kono mbia mũragĩcaria nĩ gĩtheri mũracaria andũ a Ngai rĩ you know mũndũ nĩ agĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩguo twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka tondu niguo kwagĩrĩire ka tiguo twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka tondu rĩu rĩ nĩ agĩthiĩ ona nĩ wega nĩ athiĩ nĩ oka na mbia nĩ mwarĩa then mĩaka ĩrĩ ĩtatũ thutha-inĩ rĩ nyamũ ĩrĩa nĩ yarivũkwo nĩ oka nĩ araũo uyu kiama kia mahenya thĩinĩ wa Afrika rĩ kĩrenda acokie mirioni cigana ona atĩ rĩu ona ũngĩbanwo mĩaka 5 ũngĩgacoka kĩndũ ũngĩthũkũma ũrĩthũkũma ũkĩrĩhaga thirĩ yothe ũrĩthũkũma rĩu no ũthire gĩcagi ũkarĩmage to rĩu kũu no kuo ũrakĩona ũkorwo ũkĩeherera ũhoro wa ũthaki waku it is not right ona argument irĩkũ cingĩhũthĩrwo ti ũhoro mwega no ta doping mũgũre actually ni ingĩ gũcina mbica ya bũrũri yaku we mwenyewe na rĩngĩ kĩheo gĩaku kĩratanyĩtwo nĩ mwathani gĩgagũteithia na gĩteithie nyũmba yanyu marute thĩna-inĩ na itũra rĩanyu ũmekĩrĩre thitima na maũndũ marĩa mangĩ no rĩu wa kaũndũ kanini ka ndagĩka 2 ka mwago wa sekunde nĩ gatũma wĩrwo we ĩtĩkĩra hatu cenjie ũrĩa gũikarĩte mĩaka-rĩ na tareke ngwĩre mũgũre nĩ maũndũ magwĩthemwo na njĩra nene tareke ngũtarĩrie wone ona rĩmwe gũkoragwo gwĩ kũndũ kũũru mũno tondũ ona rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga atarĩ mũkenu no wamenya amwe arĩa macenjagia mathiaga ũguo magacenjia kĩndũ gĩgwĩtwo mĩaka maticenjagia tondũ mũndũ ũyũ ũrateng'era nĩ mũkũrũ mũno atĩ ihenya rĩrĩ ndangĩteng'era wanyita tuge nĩ mũgũre macenjia ndũrĩ magwĩkĩrĩra wĩ 19 no wĩ 23 nĩguo koguo ona ihenya rĩrĩ no participate rĩtigirĩtie participate atangĩkorwo nĩ rĩkĩrĩre mũkana no ndĩrenda rĩu wone harĩa ndĩrakwĩra tuge na nĩrĩ under 20 nĩguo kana gaka rĩ ke 19 nĩguo no aya makona wega tũgekĩrĩre mĩaka 17 nĩgetha karĩange mĩaka ĩno ĩngĩ igana no ti atĩ ko wateng'era wĩ 19 ĩyo rĩ ndũngĩperform no anyita so ũgakora rĩngĩ wateng'era nĩ ũngĩrateng'erire ihenya rĩrĩ ũgĩteng'ere o season ĩyo ĩmwe tondũ nĩ kũrũga 20 hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩguo no rĩu makona atĩrĩrĩ aca tũrenda ateng'ere tondũ nĩ ekũhota nginya rĩrĩ reke ateng'ere rĩu 17 18 19 na ateng'era rĩa 20 nĩguo so magagũthũkĩria ũkanyitwo na rĩrĩ rĩa mbere rĩa 19 rĩu kũrĩa ũngĩrateng'erete nginya wĩ 21 22 nginya 23 irio rĩrĩ ũgakamatwo na rĩu rĩa mbere so ĩgakanjwo na ona korwo wateng'erire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ bado ikiheo gĩaku no ũngĩekire atĩa no ũngĩatindĩkana nakĩo ona wĩna mĩaka 30 borake we kagũrũ nĩ karaguthwo kaĩ marathon acunaga marathi nginya mĩaka 30 kĩndũ hakuhĩ ona marorete 40 na bado no marathaka so he bata mũno gwĩcũrania ũgĩtacũkia ikinya ĩrĩ othe either we no ũmenye ũcio wĩ mũthaki we mwenyewe kĩũmbe kana ũgĩtebebwo nĩ arĩa maragũtebeba in names of managers kana ma agent tondũ namo nĩ maingĩhire mũno na nĩ arĩ ikũrĩa matahandĩte hĩndĩ na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa twaragia na mũndũ ũgwĩtwo Mĩano haha Mĩano no ti Mĩano mũthuri etagwo atĩa mũthuri etagwo no arĩ ũyũ atrainaga the first lady mahenya-inĩ etagwo atĩa Wakihuri nĩ tũrĩ twamwĩta haha he coach twetĩte warĩ rĩrĩ wa kũrĩa Nyahururu ndiramenya kana nĩ Mĩano kana no agĩgũtũtarĩria gĩtwĩra atĩrĩrĩ the problem iria nene mũno marĩ nayo hĩndĩ ĩyo aragia nĩ ũhoro wa
macoach kuma nja wa bururi na twaragia uhoro wigie Nyahururu ndikana oririkane camp ile ya Nyahururu agitwira through tha icio hindi yo riu ungiathire camp ile ya Nyahururu ungiakorire locals trainers no ngerikana atatu aya angi othe ni foreigners uraigua uyu ni Mujeremani uria ungi ni Mujapani uyu ungi nake ni ki o mundu ari wa kuma nja bururi agatwira andu aya ri kindu kia mbere wambe umenye me biashara mundu ndaumite kwa guka gugutrini ati ukinyanirie kiroto giaku aheaganirio guku atigite family yake na kuria ku so agitwira kindu kimwe ni ati andu aya meke they are here for business so andu marerwo nginya ono muthi me wira no anyita koguo anything kiria kingituma one mbeca ciake narua egugika kana ni kuhenania ekuhenania miaka kana ni gukuhe dawa itari njitikirie nigetha guthogotha uguo kidogo supplement cia kurocini ugithimwo wikore ni unyuite ona nigetha asa ona gucithoga ai ni tondu we wathie wateng'erari bia ciake icitiamba ciariho so mikana eri gukoraga indo ciake ni ciekire atia ni nagicoka kwa Spain so agatwira riu au atwiraga agents na andu acio megwitwo ma coaches andu acio nio marathukia game tondu ni nguririkana wakigweta na akiuga atiriri ndigwicia anga ni mbere ya utokite I think nigio ndiagwira ndecirie ni wakihuri na agitwira atiriri ati ungiakorire coach aria mamatrainaga miaka yao ri coach acio makoragwo nginya na kindu gitagwo passion kindu kingi aca ndari na bata na bia ni ona ni ati oneo mathia ogokoka munengera iyo mwarihwo kuria okoka mune na mutiranite ukumuriha cigana no passion yake yari riri utengere itho kaingira ati hindi yo atwiraga either intention yari ithira ingire kwa borithi kana ukaingira kwa jeshi yuko ne wira wa wina mushara wa muico wa mweri so acio atwiraga mari na passion kundu atwiraga amwe nginya maikaraga kwao muci riu we ndakuonire karau na tondu ni Nyahururu ndangithie gukwira uricoka kwanyu Kaimbaga uguikara gwake muci no anyita so ucio ni agagutreat ta mwana wake no ni aramenya end product kana kiria aratanya niki atha ici ri wako kazi watu andu me mawira-ini mao o makigeria na matire makiuka ni kunuha mekunuhira muciari mwana waku kana ateme gutiga mwana kana mwariguo aikarite koguo bata wa kwihuga matire naro nginya tugicagurira aciari ciana citu aria manage maundu-ini matiganite ona mathomo-ini ma kawaida to mahenya-ini kana mathako-ini menyerera muno no uranyitithania mwariguo na kana muruguo nake tondu okorwo ukorwo muigite acoke athii ageteithie naguo no noguo urona nginya uko andu marabanga bangwo mukerwo ni mwatwarwo Qatar wira mugacoka mugekora Ukraine ati mwiki ati mwejesi wigeto uri wahutia mucinga Kamau wigeto haria mbere we no urang'ethanira na mbutu cia ita na nduri wehutiriria ona nduri warota ati ukimenya gucuti na mucinga wigeto handu na we wathia wira wa old dereva Kataro we werekeire watonya haria ri wekora kundu ati mwithigari cia ita na niwe kwanja wigeto muhari-ini wa mbere ati hatiri undu ungi ni uhihinye haria wirirwo hihinye hwa na ru murabundithio na ndagika 2 ndakatiriri tamaririkanie cia Changamkia o ndagika imwe nigetha tunengere mundu gwitwo Jeff Munga Mwaro ambe atumenyithie maria aratutemera Changamkia kirisi ni kuregwa *236 *2# na ni mwago-ini mwega muno gutigirira ati ni wacokia ciuria iria ukurio na ni cigi inoro na ni inoro thikirire kwa hinda ria miaka mingi ndigwiciria ni ukurio no thomaga mohoro guku wekirirwo mundu gwitwo Coi wa Ithabethi na muya wa
Maina ati utwirage ni cohi wa ithabedi no na kungibaca na utwike ni ukuga ni cohi na point cia kucigana 50 na wagicokia uria kwagirire ni point igana rimwe ukaingirio thini wa draw tukirikithia kwanduka tuna ciringi 10,000 cia muthikiririo umwe na ningi tugutiga tuguikia thini wa draw ya muthenya wa rucio ya 300 Kenya shillings kuria mwago-ini wa Changamkia Chris gwakuo wibange tondu ni kaundu kahuthu thimu-ini yaku ukikorwo gitaranirio na hotani tukiambiririe February tumiambie na level ingi ya maundu mega na maundu na kundu kurathimiku sana hatiri undu ungi riu ri tambe tuthie kanda ya githabai ni tukumende oni ina rwimbo rweru kanda ya githabai na brand new mugithabai ungi ukunyandikire ni tugutungana nake na nigetha tureka ni akimuiguite mairia macio makwao ona ni igireire rwimbo ina rwimbo rweru ina brand new ina ngukuonie upako imezidi mwaka ni mweru uyu haya ni thinashara ina ndagika igiri Inoro hwaine. Ni thinashara cia hwaine matemo ma mohoro. Akenya matura-ini no mathiete na mbere na kuheana maoni matiganite thutha thirikari gukorwo etegukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere icigo-ini iria ambunge acio mataramenyita mbaru. Amwe yao maugite ni kihoto kia Kenya othe gutungatirwo ni thirikari kuona ni marutaga magoti kuria ningi angi maugite uteti moru niguo utumaga aria mataranyita thirikari mbaru kwaga kwamukira tabarira cia uthii wa na mbere. Mwandiki Werwa Mwangi niwe waraniirie nao. Riri ambunge George Koimburi wa Juja na gathoni wa Mucomba wa Githunguri mahurukite thirikari-ini niguo gwethera muingi wa matura mao tabarira cia uthii wa na mbere. Akenya ni maitikite kuheana maoni ngurani ma kana Mukenya ni abataire kuimwo tabarira cia uthii wa na mbere uria umarugamirire ahutatira thirikari. Ye ngiaria hakwa ri maendeleo no moneke gutari thirikari-ini na thirikari ningi no yone maendeleo ingikamo uria wa mithurire gwikire no riu ri ko ndigiragi gwikira ri na mathina maroka wewe mathina ni meguthira magukorerera ri tutingiona maendeleo mundu atari thirikari-ini tondu hana ta mwanake waku ahikanitie umuheragia gwaku no kamuhe indo ciake akehe kana ni akuone ni mugima ehera no riu ri gwaku ri muhe kila kitu uto ni mareherire thirikari-ini thuti maendeleo na mamo tungiona. Kuringana na John Kamau muthathauri wa maundu ma giuteti ti kihoto muingi kuimwo tabarira cia uthii wa na mbere amundu tiragĩrio kurengwo magoti. Reke njuge kwa ihinda riri twerekeire githurano kia mwaka wa 2027 ni hinya muno angikorwo mumbunge waku ndara support thirikari ati ni ekuona maendeleo na ni undu tukionete taru ngirora guku Juja constituency ni turonire hindi no deputy president Kithure Kindiki arathiururukaga na programs igwitwo empowerment athiururukire constituency ciothe cia guku Kiambu no ni arugire Juja na arugire Juja ni gukorwo ati Koimburi ndari thirikari-ini. Augite thirikari ikoretwo igitumira iherithia riri ta itharaita ria kuherithia aria mari na uge mugaru na uria irenda na ni undu moru muno tondu utiuguo gubatie gukorwo gugithie tondu mundu uria urahinyirika muno ni muingi na ni muingi uria urutaga magoti na nio mabatie gukorwo magitwarirwo development project na thirikari ni ibatie menye ati ti mumbunge ukoragwo agithura thirikari ni muingi ukoragwo agithura thirikari. Gukiri uguo aikari mwena wa Gatundu ya muhuro maugite kuona Mukenya ni akinyanagiria uigiririku wake irebeinĩ ni kihoto kia Mukenya wothe gukinyerio tabarira cia uthii wa na mbere. Mukenya ndagi kuherithio tondu mundu ni herete thirikari-ini tondu ithuothe tuko tuigananitio okone kauti cigananio tondu ithuothe no turaruta igoti na no turaumia ni igoti ucio eherete thirikari-ini ri thirikari heria mwena ungi tuteithie ithuĩ twi mwena uyu ngĩkorwo mung'ethera oko mundu ndari ni areheria thirikari-ini tugeria uria tungiteithia tungikinyirwo ni maundu o mothe ma uteithio. Ngiribotera ceceni ya kwina Inoro FM kuma Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Werũ wa Mwangi. Aikari itura ria Wila gicigo-ini kia mbunge gia Kuresoi ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru matigetwo na kimako kinene thutha mundu umwe mwakuraga mutumia wake na gucoka kwiruta muoyo na njira ya kwĩita. James Jomo uria urari muhuri biacara mwena ucio aratharikire mutumia wake nginyagia arakua na thutha ucio areitira nyumba-ini yao ya gukoma na twaria mwandikitwo Joel Kimani wa Njuguna aratariria aikari mwena ucio riu matigetwo na kieha kinene makigeria kwiyuria kira giracungirire mundurume ucio gutabania ngero iyo.
Itu ria kĩeha nĩrĩo rĩgũmĩire itũra rĩa kwa Wila wodi-inĩ ya Nyota gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake na gũcoka kwĩyũraga. Tureretwo twĩ hamwe, ciana nĩcio cinjĩtire rũcinĩ cianjĩra thiĩ ngone, ndamoria nũ wamaharĩria gũthiĩ cukuru, anjĩra kuja uone, gũthiĩ ndamakora me bedroom matarĩ ho, niĩ no njugire. Gĩikaro gĩkĩ gĩakaririkania nduĩkaga tũrĩ tuona ũndũ ũcio, na nĩtwaigua ũndũ ũcio watũhinyĩrĩria mũno, na nĩkĩo tũraremwo nĩ kwaria mahinda maya. Gũtimenyekanĩte kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ngero ĩyo, harĩa James Njomo ũrĩa nĩ mũhũri wa biacara wĩ gatũ mwena ũyũ arambire kũraga mũtumia wake Margaret Wamuyu thutha wa kũmũgũtha na kĩndũ gĩtuhu mũtwe, na thutha ũcio aracoka kwĩitĩra nyũmba-inĩ yao ya toro, harĩa mĩĩrĩ yao ĩkorirwo nĩ ciana ciao igĩrĩ ciokĩra. Na arandĩkĩte andũ aingĩ mũno wĩra, ararĩ ũteithio witũ, Satani ararĩ mũrata wakwa na ararĩ ũteithio wakwa mũnene. Nĩ ngero ĩtigĩte aikari na kĩmako kĩnene, mũingĩ ũkĩũrio kwĩyaragia rĩrĩa mũndũ arĩ na ũndũ ũramũthumbũra handũ ha gũtacũkagia makinya ma kũgerana ngero. Kwagĩa na thĩna rĩ, andũ nĩ magerie kwaranĩria na nakorwo nĩ kũrĩa aciari magathiĩ kwaranĩria nĩgetha magateithania handũ ha kũragana kana gũtuĩka nĩ gwakuo nĩ andũ terĩ. Angĩkorwo nĩ ũkuuga ndũkũhota gũthiĩ kũrĩa aciari rĩ, wĩna mũrata, arĩria mũrata ũcio waku, mwĩre thĩna ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yaku tiga gũkira naguo, tondũ nĩguo tũmaga mũndũ akinye haha akinyĩte Njomo na nyina wa Njeri. Mũndũ agĩa na marakara atige kũhiũka kuoya watho moko-inĩ make nĩ ũndũ wa marakara marĩa arĩ namo. Mĩĩrĩ ya erĩ acio nĩ thamĩirio nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya thibitarĩ wa Moro, rĩrĩ ũthuthuria makĩria wambĩkĩtwo handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kuresoi ya rũgongo kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩu nĩ ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Mũndũ wa Gĩthabai. Kwarwo atia Bwana Shohi? Wewe iko chonjo? Mimi niko chonjo kabisa. Tauga tũkũgeithie ĩ. Nĩ mwaka wega. Mwaka mwerũ tondũ rĩu mwaka naguo nĩ wĩkũrire o. Ndakwĩra kairĩtu nokwa twĩrĩgaine mwaka ũyũ. Aya, kairĩtu nĩ mwĩrĩgaine. Mwari na ndereti. Mũthenya ũyũ ũtanoka rĩ, ndegangara mũno gũkũ. Nĩ hega. Mũthenya warĩirwo nĩ nda. No mathĩna ma kĩmwĩrĩ. Na matiagaga. Mĩaka nayo nĩ ĩthiaga ĩkĩgomagĩra. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, ona ngari ĩrathiĩ bara rĩ, nĩ rĩtĩa anywhere. Rĩu niĩ yarĩtĩa anywhere. Rĩu nĩ ndambĩte gũgĩthiĩ service kidogo. Ona guo. Otherwise ũrĩ oku. Na rĩu ĩ sawa? Rĩu ici ndĩ chonjo. Tiga no kahoma kanini ũraigua kakĩnjetha ũguo. Na kau kena kila mũndũ, ona nĩ ũngĩthikĩrĩria ũguo nĩ waigua ta ndarĩ na kĩhwe nĩ ũndũ wa karũkũngũ gaka geku ka Januari. Ũcio nĩ mũndũ ũtangiuga nĩonete Januari wega. Ĩno wakĩara mũrembo witũ ndakĩigua riũa. Arĩkia atĩ mũndũ ũtarĩ na homa nĩkĩ, no ndakĩigua auga atĩ ũhoro wa mũndũ ũtakĩonete homa ya Januari ndanga ndakĩkĩtie. Yake nĩ erĩga gũthiĩ na gũkũ Cionki Mao ĩkĩhũrwo nĩ riũa ĩkĩyeyuka. Ndirarwara homa tafadhali tiga kũnjethera mĩrimũ ĩngĩ. Sawa sawa. Rĩu rĩ, andũ a Gĩthabai marauga atĩa marĩ okuo? Andũ a Gĩthabai matirĩ na ũru, no no ngũhenirie ingĩkwĩra atĩ nĩ njĩrĩga, to njĩrĩga o Dithemba harĩa twathiĩ twarĩ indo cia mathĩ, rĩu tũgĩcoka kuma tarĩki 27 no twacokire kĩndũ tarĩki 28. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, no kwaranĩria twaranagĩra mũkũrũ na aranjĩra gũtikoretwo na mbura tagĩkorwo yurĩte ũmũthĩ, na no ĩkorwo yurĩte tondũ nĩtwaria na werũ na ndagĩka ĩngĩ nanjĩra na kũrĩa Mũndoro Gatũndũ na kwĩna nĩ kũraura. Nĩndaiguĩte kwerwo ta kũngiura. Nĩ gũrĩa tuĩkĩte mbura nĩ kwambia kuura, na nĩkĩo ũngĩigua nĩ aura gĩcigo kĩmwe ũmenye no gũkũgĩa na icigo ingĩ cikũgĩa na mbura. Na ũguo mũkũrũ ndarĩ na thĩna, andũ a Gĩthabai nĩ ega makĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa harĩa Prestige Butchery na kana etagwo Mũirũrĩ. Acio nĩ athikĩrĩria mũno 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 mũno, na nĩkĩo ndakĩma single out kabisa. Yes. Nĩtauga ũgĩtiga gũkira ũguo nĩgetha tũkĩmenye andũ a Gĩthabai marĩ okuo, andũ acio nĩtũmendete. Nĩ mwĩkaga wega nĩ kũhe mweke wa kũgeithia andũ acio a Gĩthabai, tondũ kũu nĩkuo ngĩkũrĩire,
kuu nä kuo ndahängagwo itarä iratå ngä thiä thukuru na tåmathä na tå rä a tuothe twakä gereire å guo andå acio nä akwa må no kabisa yes wä na rwerå wä na rwerå rwä mbo nyämbo nä nyinangä te rä u nä thä na wakwa rä ndakorwo ndatarä ria må gå re haha atä rä rä nä rä ngå thuthuragia må no kå rä a kå ndå gå gwä two ngenda-inä nä ira kana one of these days ndä gå kuona å kä ina niä eke ngå ire kå ina nä nyinaga na rimwe na tau nyimbo imwe å kuona rä ngä no ndekera rwä mbo no rä ngä ndarå inire tene ngä ya gå cuti video harä må ndå rä no rå tirä rwagä thi matå-inä ma andå nä nä harä må ndå ona ti rwa rä u no rwa tene no nä harä ndarwä kä ra ndarå cuti video rä u nä hä ndä ndarwä kä rire but nä rwä mbo rwä na karå gano we tondå no garakä hutia 123 tondå gå tirä må ndå tanyararagwo na å gathinä kanio å kagä rwo kä ene å karä hwo mä cara ya igoto karutithia mawira mathi yani no it's a story that touches so many people good riu ri tukwenda interview ni ugetwo ni Jomo na Joy acio ni tutukoranaga no guku riu ngwenda kwira mugure rwimbo riu ndiraigirira ambeigue ngwenda ona tigane ndapayuka mbere ri ngwenda kunengera mugure igi surprise no to ndi twakiaria ri riu mugure ndiå anjoyaga atä nä akåhåthagia må no nä ahåthagia må no nä ahåthagia atä tondå ndiå må bira tondå rä u ndeto nene nä yambä rä ria kå rä a kä haro-inä kä a Leeds magä thaka na anake a Mikel Arteta no rä u ndona rä u nderetio tå tingä korwo nayo nawe no rä u maå ndå-inä maya mangä gå tungatä mwathani gå tungatä ra ceceni kä mohoro å ritå å rä a nguete naguo ndå ngä imagine no rä u tiga rä u maya wa må bira å kanjigathe no make må no ũkorete nä no magä ra mä bira ĩmwe na ĩmwe Jeff we eka atä rä rä kuma å må thä ta cagå ra timu ĩmwe cagå ra twä re nä rä kå reke ngwä re ti tä ndirä ndacagå ra he hä ndä ndatå ra ndä wa Arsenal no rä u ngä remwo nä kå rå magä ra mä bira koguo wä wa Arsenal no å rä a å remetwo ndatå ra ndä wa Arsenal tene nä å cenjetie ngiuma hau ngä mä te ngä Chelsea ngä rå manä ra nayo kiona tå thuri tå tå rathire tå gä teng'ena ngothi ya ng'ombe haha niä ndinde ngä twä rorera na nä gå thå kå ma tå rathå kå ma rä ngä tigana mä bira ä yo å ngä tigana nayo koguo we Arsenal na andå megwä two Chelsea gå tirä timu nyitaga mbaru tha ici niä nä ndatiganä irie biå ndå kaigua ngiuga mbugå kå atä maniu nä rahotire Arsenal rä u igua macio me mariboti rä mwe nä njigua tarä inegene no ngakiuga no sasa starehe nyani nä kukaria må kia we ndå ngä teithä we ndå ngä teithä ka tondå rä u rä no imanjie niä haro nä ndetä kä rire ningä ona tå mä aka no må rana no tå ndindä kä te atirä mä aka Benjamin aumä te na Liverpool we nä å raria å horo wa mä aka Liverpool nä rä aga kana nä umbuthä Liverpool harä a yonetio rä å rä a yonetio rä megä thä na-inä kä nene må no na ndiguĩte Benjamin nä anyihanyihä tie maå ndå ma mathako ndarä horo må ingä atä må ingä rä må bira-inä aca nä anyihanyihä tie season ä rä engä Benjamin nä aingä raga haha å kamenya ukamenya kwina kaundu ni aroka kuria atiriri ni mwikirire rugano rwa Liverpool thiini wa tufa one no thiko ici ni atigire Odipo mechi ni ya maji ndo matiramenya ona nginya mekurikia me mwena uriku riu me hau makiyetha matiraria muno me ma silent followers no kuhorera muno ria giguikara riu ukigena ihinda ri thengio muno ndakena muno ngai amurathimage muno hingo ciothe asante
wa kuria kundu gugwitagwo Githabai na ni Githabai finest na kwende kwari na ngumo ya kuiwa mahiũ atumia akũrũ kuria magĩthĩnjagwo niguo kaundu gaki gagiakĩrĩirie mũno no rĩu ngwĩciria kaundu kau nĩ gathirathirĩte thima nĩ ndĩrona atĩ okũngĩ rĩu ningĩ gatumaini karau na ndiramenya nĩkĩ Nyandarua ngiona ningĩ nginya andũ nĩ macina ngari yanyitĩtwo ĩkuĩte nyama ũtukũ nĩ nyama yaku ĩkuĩte nyama ũtukũ kana nĩ ngari ya mũndũ mwendia wa mbucĩrĩ maũndũ macio ma ũici wa ng'ombe ndiũ nĩkĩ marekĩrĩra mũno Nyandarua na nĩ kĩeha tondũ nĩ mĩtugo ĩrĩ mwori ũrigagwo nĩ andũ mareigĩrĩra yaki na no ũhote kũrĩithia ng'ombe gwaku kana ona rĩrĩ ona wambe nginya rĩgĩte gũticwo hau ũcũthĩrĩria kiugo kĩa mbethi ũici ũcio reke ndĩmwĩre andũ nĩ methũkũmĩre andũ nĩ methe indo ciao nĩgetha thigino ciene tigai kũrĩa good twambe tukinye matuka-inĩ oro hanini tũgĩũka rĩ nao makorwo nĩ maingĩra kũrĩa gwa Changamkia twarĩkanĩra nĩ star 236 star 2 hash kũu nĩ gwa Changamkia Chris thiĩ hau hang'ania na mbia ici ithuĩ twĩ na 10 tũngĩgũtigĩrĩra nĩ twakũnengereria ciringi 10,000 mũgorere ũgĩbanga ona ndũgwĩka kaũndũ nacio nĩ ũgwĩbanga nacio tondũ rĩrĩ tũ balance twa mwarimũ handũ ratigĩte igĩrĩ ithatũ na matano inya mwena ũrĩa kana tũrendaga gũcenjia ka ngiri no tũmwe tũu nĩ ũkũhota gũcoti pole pole ũtegũkomba mũndũ kũndũ gũcerithĩrio gwa Cairoko maũndũ macio nĩ ũkũhota ũgwĩka na tũgĩcokereria rĩu nĩ tũgũkĩra na ũhoro wa Giokeres tondũ rĩu mekũrĩa me 0-0 dakika 17 mena Leeds United wona twacokerie ona ciĩgie thiriki ya ikũrĩa Vihiga County rĩ nĩ mona giza no nĩ marateta nĩ mbaũ ya Mofa ũrĩa yokorwo ĩkĩonekana kũratuĩka kuna masaibu kuna sema ni controversial hakieleweki kuna penalty ya heano gĩ controversial yani ĩtekũereweka yathi atĩa mũthaki gwĩtwo Joshua Amunike na nĩ maũndũ ma gũthekania Joshua Amunike rĩ nĩ mũthaki wa tene wa thirike wa kĩrabu gĩa thirike Joshua Amunike tukĩambĩrĩria gĩkĩmera agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nairobi City Stars thũgũrĩ ĩno kana ndirisha ĩno ya Januari rĩ aracomoka Nairobi City Stars kahora aragwa Mofa Mofa nĩ kũrĩa kwa Olunga aragwa Mofa last week rĩ nĩ abungĩte ena Nairobi City Stars agĩfunga rĩrĩ na nĩwe arafunga u arafunga Muzazi thirike acoka rĩu ningĩ Mofa rĩ nowe ũyũ amedungilia Mzazi tena tugwĩka tena Joshua Amunike we hana adabu na mzazi hana adabu na mzazi bwana anachapa wazazi kuhura rimwe ni sawa lakini mara mbili bana ni agũbatara kwarĩrio rĩu hena game ĩngĩ ngwenda tũkorwo hena Amunike hana adabu kwa mzazi adabu kwa wazazi anapiga mzazi mara mbili bwana no ũkĩmũhũre no ũhũre mũciari rita rĩmwe na wĩhithe akĩrĩ wĩra kandarasi haisemi atiki baraka za mzazi utanyimwa utalaaniwa wewe alafu ule hau ule ule Joe nake ni akirete Joe coach Joe nake agithie Mombasani agithie kũrĩa akĩhũra etagwo anjĩrie metagwo kiaria mũno agĩkandwo ndune kũrĩa naumire na ndune ndararia ui gai kayarakaraga no athana nĩ agĩkĩremba agĩkĩiga thĩ agĩkĩiga thĩ gai rĩu ndio karucio ndio gakorwo gucenio yao na Green Berets kũrĩa KU model nĩ mũkande ndune ngucenio cigana nja nĩ ithatũ tondũ ikara ithatũ kae mũthaki I think ikuaga hinya wa kĩrĩa wa ta mũthaki koguo hena ũrĩa mararora koneka nĩ arambia ivuta Mourinho nĩ ahiũkagĩrwo na kandi ndamakaga ona ekũhiũkĩrwo ona mũtinde mũgĩtũrengereria we ndarona tarĩ ũhoro
eka iritu getagwo riri Joy wa Karuri. Joy wa Karuri ndia kurire twathoma nake kuria kundu gwitwo Nyahururu. Joy ri mitambo-ini muno ni wa kwanyu. Ni wa kwanyu Karau. Ni wa Karau. Aranjira ni kuinuka marainuka na muthuri wake na ni marathie magituthikagiriria ni magia na thabari njega. Aranjira akondani kabisa akigeitheke muno na tugeithirie baba wao hindi iyo ingi twamugeithitie ari o haha no ari mari thiguku riu thaa ici aranjira wakondani na tuthikiriria mena muthuri wake na akigeitheke muno. Yes. Twacoka ni gukwira ciariri ciarigia FKF kure Gatundu South ona kuria Kieni West MC Rukwaro ndona ni ajikiria cia Kieni West kure mwena wa Nyeri. Nake mundu gwitwo Bernard Washira kure mwena wa Kagumo Kirinyaga na niko aratuthikiriria akiri. Mundu gwitwo Cege wa Wambui arakuria atiriri. Yes. Kuringana wiciritie wi wa Arsenal no ndaicoka riu ni twagithethaura twakimwira wewe hapana hata mambo na mawoni ma uria Arsenal ikirugamite gwiciritie ndi wa table and position factoring everything nginya maundu maria migucanire itigarite chances cia Arsenal kuhota gikombe ciithe mu uraciona na matikae gufunga ihinda irere mwathani batingifunga. Yes ni akwendete kumenya muno ndamwira atiriri ndereti iyo ru no tumearirie ta andu akurora mubira tondu haha gatagati waitu gutiri mundu wa Arsenal no ni tukiugire twakiuga wega mangi waikara turakoma gikombe ona urakuhiriria hanyeni na maniuru gicuna kana gukinungira 50 points tareke ngwire gikombe uguo mambiriria gutihatiha hanini ni giguthi na githie kiure kimaume maitho-ini kiahota guthie makiroreire uguo koguo ni mebange muno na ni maguthaga kona rimwe kona ni matuika kuhatiriria goalkeeper na kuronda ni oru muno akosa ni menda guturundira goalkeeper nginya kumukunya anga wonage fiu mamuhatiriirie hau uguo kona riu ni tukuona uria megugika thiini wa ngucanio ino ndaika ya 22 irorete 23 na toyo ika kwina game ingi cirathie na mbere na hinda-ini gako uguo tuikarite hau thaa ici andu megwitwo Wolves na Bournemouth ona me 0-0 Brighton na Everton me 0-0 so ni game ithatu irathie na mbere ndagika ino koguo tweterere tuone uria maundu guikara riu we ni wigirire kuria uraigua kuria roho na ngoro irakwira cirenda ndugagite beti ukigwatia wa Karuiro no ngwiri hena kaundu karoka we we horera maundu mekwagira muno thutha uyu ona ungite umuthiri ndurikoragwo na stress ndurikoragwo na stress ya ninako no gukuhe beti cia weekend multi kana single bet we gukorwo wi handu wega ni urumbuite muno ni muci wotugi no tana nigetha ukorwo kigirira beti cikuria Arsenal de atiga kamutigo gaka wakona wa gucoka thutha mugacoka mugoka muhatiririe andu othe niguo mekaga nikona maragutha ya madueke itarora ona uria macokete thutha othe macoke moke matindike goalkeeper thiini makimuitaga na kumukunyanga anyway ne vijana wa Mikel Arteta nio mari gacombirikari nio mari hari iguru sawa tombe tuikirie ro hanini mugure tukorwo tugicokereria nawe muthikiririe ukorwo ukiingira kuria gwa star 236 star 2 hash ko ni gwa changamkia krisi thi hau bia ni nyingi ni njega view koguo hanyuka star 236 star 2 hash ko ni gwa changamkia krisi thi hau tuhanganie na indo maundu namo makome chonjo ni kwanduka turanduka na mugure wa Karuiro mena coyo wa ithabedi kwamukira rwimbo fea rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash ni uritefia ya matine tigiti wa godhiguru wanagwa mudharabini kwamukira rwimbo fea rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash
Ruiru Coffee Fair mena ngwatanĩro na Karo nĩyo Coffee Research Institute nĩ maramenyithia arĩmi othe a kahũa atĩ nĩ gũgakorwo na monanio ma kahũa kĩharo-inĩ gĩa Coffee Research Institute kũrĩa Ruiru tarĩki 12 na tarĩki 13 mweri wa kerĩ. Anyiti itemi nĩ makarĩrĩria maũndũ ta wendia wa kahũa na ũrĩa kahũa kangĩkinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire. Kĩũngano kĩa mwaka ũyũ kĩrũgamĩrĩirwo nĩ BASF, New KPCU, Cotiva Agriscience, Syngenta, Kenya Coffee Platform, Biomedica, Twiga Chemicals, Juanco, Braz Afric, Coffee Directorate, Coffee Research Institute, Biovitam, K Plus Fertilizers, Agritechno, Nairobi Coffee Exchange, Elgon Kenya, Export Trading Group, Laklan, Kenagro, Osho Chemicals, Linkage Africa, Pan Agric, Simbacop, Syngenta, Eurochem na Yara. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria twandĩkĩre email ruirucoffeefair@gmail.com. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kiama kia DCP nikira kumenyithia Rigathi wa Gachagua ni agatabania mucemanio wa muingi kiumia tariki 1 February itora-inĩ rĩa Gĩtugĩ mathio ya thaa 7 cia mĩaraho. Thutha ũcio thĩinĩ wa Othaya Town thaa 9 nĩ anyitĩte ũgeni Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi na Cleophas Malala na atongoria angĩ aingĩ. Weyumĩrie tũnyitanĩre. Democracy for the Citizens Party. DCP. Skiza wa Kenya. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 aratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mwendo wakwa no keithira hoiti Kabongia njĩrire thimathime wendo Menyage kũrĩ ũndũ ngĩkandonyerere Andũ akũnjĩra rĩrĩa gũtukire Na no ũyũ tu kũndũ tumagwo Kenya Ndatũraga nyotagĩra wendo waku Nĩndendaga twoke mũciĩ twĩ hamwe Ndamisaga ndĩndani wa twana twaku Nderiragĩria mũno gwĩtanio nawe Nĩatĩa wendaga na maica na indo ciakwa Kana biro arĩ mũtũmwo wa ngoma Unyue ngogo yocoke undekie bara Yũrĩre thĩ ota mĩrĩ ĩrĩa yangĩa Korwo nĩ wanyendete ũrĩa ndakwendete Ndũngĩandĩire biro meno kĩhuhaga Kĩanjĩ
Wanjirire thiĩ ngacarie wendo kũngĩ, nyama ciaga cimbanĩrĩaga nyeki, ndatũraga nyotagĩra wendo waku, nĩndendaga twake mũciĩ twĩ hamwe, ndamicaga ndĩ ndandi wa twana twaku, nderiragĩria mũno gwĩtanio nawe. Sege Wangopa, senior driver, watũragia pilisi koro thimũ-inĩ, oiga ngũhũrĩre wa mwene arĩ ruo, kahe thĩna wathegi nginya thingira, nĩ mawanduĩte ATM yaku. Nĩũĩ atĩ ũngĩanjĩrire wĩna thĩna, abanye ndie nguo ya mwĩrĩ ũteithĩke, ndakũroraga kũrĩ itumbĩ rĩa nyaga, nderutagĩra kwari nginya mari, ndatũraga nyotagĩra wendo waku, nĩndendaga twake mũciĩ twĩ hamwe, ndamicaga ndĩ ndandi wa twana twaku, nderiragĩria mũno gwĩtanio nawe. Maina wa studio Afros, salimia mzee Musa sana. Goliani ukira ngongo kandirikana, yokiumba nguo ndanakũhũrĩra, wathiĩ ũrĩrĩ gĩtanda no niĩ mũgũri, nĩ marũme nĩtwothaga kũingĩ. Filomena ingĩũria ndoiga wendo waku, nĩndũnyũ ĩrĩa ĩtagwo tũmũtheri, wanyendagĩria ikeno cia maratathi, gĩte mũngwĩ na kanyoni gakĩũmbũka, ndatũraga nyotagĩra wendo waku, nĩndendaga twake mũciĩ twĩ hamwe, ndamicaga ndĩ ndandi wa twana twaku, nderiragĩria mũno gwĩtanio nawe. Nĩwaigua papa soma, nĩnaigua nice, yonire ũguo, ole sana, nawambie Jose ajichunge sana. Filomena Wambũi-nĩ wahĩtĩire, nĩkũndũria kĩarĩki-nĩ na mwĩhoko, na noĩ kwĩ mũthũra rĩigiri, ũkĩoha nda ya kĩmwana kĩa rũirũ. Gũtirĩ ũndũ Ngai nĩwe mũheanio, na ndatunyo Ngai nĩarĩanagĩria, ndwarĩ wakwa ndoimagarĩtie mũmbũro, wahĩtũkire munye ndingĩtua irũtũ, ndatũraga nyotagĩra wendo waku, nĩndendaga twake mũciĩ twĩ hamwe, ndamicaga ndĩ ndandi wa twana twaku, nderiragĩria mũno gwĩtanio nawe. Yes, rwĩtagwo Philomena. Rwĩtagwo Philomena? Philomena. Very nice. Nĩ ũracamu wa Kĩambo. Icio ĩyo by the way akondirahĩtia. Yangĩkondirahĩtia yarĩ thĩinĩ wa album ya mbere ya mũndũ gwĩtwo Samuel Kĩambo. Yetagwo Jane Wanene. Jane Wanene. Ndiũ kana nĩ ũrathikĩrĩria rwĩmbo rũu rwa Jane Wanene? Rwĩmbo thakaĩ. Tũmarũthikĩrĩrie kwa nduka ya Saturday. Rũkorwo rwĩ rwĩmbo rũthaka mũno mũno rwĩtagwo Jane Wanene. Na nĩ rwĩmbo rwega. Nĩ wageithio mũno. Nimesalimiwa na nani? Nĩ kairĩtu gegwĩtwo rĩrĩ. Shiro wa nyina Njeri wa Marigi. Shiro wa nyina Njeri wa Marigi. Ndagetheka muno Shiro. Mitambo-inĩ muno nĩ atũthikĩrĩria Shiro wa nyina Njeri wa Marigi. Aranjĩra ngũgeithia rauga nimewaona mko live. No atũthikĩrĩria kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ. Ndikagwĩtagwo Kariubangi kana Kawangware, one of those two places. Na rĩatwĩra mitambo-inĩ na nĩ wakorwo bado wageithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Sakeja.
Sakeja akoragwo kuria kwa haraka haria handu hetagwo Mwendando. Njigua mugikunjo kimugweta. Sakeja ri muthuri mwega muno yanjira tugeithia andu akuria kundu gugwitwo kwa haraka kuria Mwendando kuguothe na andu a Maera ni kuria Naivasha ni magaithitio muno sana. Ni Mwangi wa keyboard ni arageithia andu a Maera kuria Naivasha sana. Naivasha tuwe mashabiki aingi kwa dukanire mashabiki matiganite mweno ucio wasalimike wote sana. Akuria Kihoto kuria mundu gwitagwo atia uyu wa Elementaita kuria coach uria twari nake ha muiritu wa timu ya kuria Kasarani ndanyita ni marafiki wetu sana. Karai wikuruketie oguo neguo othe magaithike muno sana. Kim Wada wa Marigitire neguo aranjira me ngari-ini ya MSL maumite mwena wa Marigiti mathite mwena wa Mwiki na ndereva akimekereire Inoro ati rutanganja mathite makimenyaga uria bururi wikarite tukimaririkanagia ati riu mundu gwitwa Arsenal mbere bao imwe Zubi Mendi keshafanya maneno basi ashakupalitishwa pasi na Madueke agikimenegera bao ya mbere dakika-ini ya 27 hau uguo na Oban maothire matiakiriga mithige ni mikonyore bao ngima mathige ni marikia wira wao na dakika 33 niyo yahuga ni kada itagwo Eli Junior Kropi oguo niguo guikaire iria ngi ya Everton na Brighton ri bado 0-0 bado matikifunganite riu niguo mundu gwitwo Kimani wa Ndawa Marigiti arakejira makiri ngari na MSL makiuma Marigiti mathite Mwiki na tukigeithia mashabiki othe makigeithike sana na pole kuri mundu gwitwo shabiki Peter Githina wa kura mwena wa Country Bus ario thibitari ri arahona ne kuigwa wega Ngai amuiguire tha na riri akimuhonie wadirikania he shabiki wa Manchester United na ni umui no mwandiki wa mohoro ta ithui na ni ari haha ngucia hindi utari kuo wa Mbui wa Njau wa Mbui Njau amefanya nini ni maratigirwo ni mamu wao pole sana maratigirwo ni mamu wao sana ni afunga ya keri so maya ni mathikane ndungikire kioro maya reke juge ta muswe maya ni mathikane kwanja iyo ri ni igua banana tukani uraigua banana iria ya bao kufungwo kuma kona direct tatiga one ni ha Madueke Madueke ni akire taine ndina hutio by the way ni goalkeeper na defender ake ni direct ni wao wenyewe ona ni atatu athakiria lead na goalkeeper wao reke nguire nio makihingica na hau hau so gukwiraga mundu gwitwa Mbui wa Njau ni maratigirwo ni mamu wao aretagwo nyina Agatua pole sana na arakorwo ni akihuruka agathikwo muthenya wa Jumaine na Ngai akihorerie family iyo yake na ciana icio ciao ari othe magitigwo wa Mbui na brother na sisters othe Ngai aromahe thayo iri maragicakaya mamu wao na poleni sana kuri aria othe marathie na mbere na gucakaya ri endwa ao Ngai amaiguire tha na meke wega Ngai amaiguire tha maherere uhoro ucio agukiriria Murimu Njago ni ndamuona bare ya Maria no nginya ndiri miceka arario uhoro wa bare ya Maria kana arario uhoro Njago ni hakwa na nie tweranaga nie ndi ndungata ya Mwathani nake akanjira ni njikwo to uria woiga utakeigua ria kunyandikire mithaine ndani kunyandikire message nduru na maruru mengoro koguo zaria rwimbo rungioreria maruru kwandikite atiriri I feel so bad riria mwamenereria Arsenal I feel so bad. Mwalimu maundu madugekire ngoro-ini muno sana. Usiweke mambo. Usiweke mipira kwa roho. Utakufa vibaya sana bwana. Mupira mwalimu ni ugutura ngoro ni uguta vibaya. Kaite kuona thina. Ndukagerie kuiga maya ndukaikira ini reke maikara ini-ini lakini ngoro-ini matigakuhiririe handu gutungana na vascular cardiac arrest ya garandu ina ndu. Ndukareke maundu ma makuhiririe the cardiac muscle. Otherwise ni ugunyitana muno sana. Ugunyitana koguo avoid magaikaraga na guku nja.
na King'ori Adimiro wa Magugu muna keranjire tabarira-ini niguo ametusalimia sana. Asante sana. Niguonete riri niguonete Steve Touch auma na cia kuria Steve Touch ri ekujirite Murang'a County League pool area gathako rucio thaa kenda Muthithi FC makoro magikumutharana na Githumu Dynamol igathakirwo kuria Gikodi Primary school. Thaa kenda bado Muruka FC marukanie na Matenjago FC kuria Karumu Primary na Rwegetha ri matigagiethana na Kagari FC. Iyo ni Rwegetha FC amen macemanie na Kagari FC kuria Rwegetha Primary na Kinyona ari Kinyona FC monane na Laini FC kuria Kinyona Greens FC. Rwegetha Ladies ri kana Rwegetha Queens ri nao ni makanyita ugeni Gituro Queens muthenya wa rucio kuria Rwegetha na andu megwitwo Gituro Queens no ithakaga iria ya mundu Ciro ona rakiria ndehere makiria mafuete metagwo atia meto tiga hasi no ngitagwo atia ndiga ndifuete ngucia ndigithemba kiu ndingimenya we twari tureherwo fuete nicio ndoneka kuria ru aranjira ru game rucio thaa 5 cia rucini koguo mafuete matingitukinya ndarona ta kahota guka game ya Gituru na Green Berets kuria KU riu nona riu nginya ngaigua ta ingiaga gutaingitira ndari mundu ungi angihokera ciro nduri mundu ungikonja konjaniria makiria macio ona ari TM ona kaba umwire tu TM ona kwa kiri wa matura kana macambiki kana TM egukuria handu hakue success urenda akue ni njukire na mafuete ni andehere makiria macio ningi ngari iria marakiingira ri ngari itakire ni kaundu simple MC rukwaro ni akugeithia kuma kure mwena wa Nanyuki MC ndageithika muno munene aradirikania sub county ya Kieni West muthenya wa rucurigia FKF Gitaro Lilaka ni magakorwo magitukurana na Satima kiaruni gia Satima Grounds na Charity Lilak mathake na Fantasy kiharo-ini kia Muiga Muiga ithiti Nyeri thiini riu ni kuria Nyeri ta Nyeri ndani icio tumanyithitwo ni mundu gwitwo MC Rukwaro nake muriithi wa kuria Gatundu South akanengereria cia Gatundu South sub county muthenya wa rucio ni February 1 Kigaa ni gathaka na Mundoro na andu megutwo Nebu ni magatungana na andu megutwo Gachika kiharo-ini kia Nebu Kagera magatungana na Riverside FC kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Kagera pool B yo ni pool A pool B Red Bull magathaka na Karato kiharo-ini gia Gikure ni Gikure kana ni Kimunyu kiharo-ini gia Gikure nigetha andu megwitwo kiharo kiiguru kiharo-ini gia Kimunyu Sinoniki FC ni magathaka na Ben Star okay na Young Cross mathake na Munyu-ini na mathakire Munyu-ini stadium magithaka na Muthiga na kuo kuria thukuru-ini kana kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Ishashiri Homeboys mathake na Young Rovers iyo ni FKF ya sub county ya Gatundu kuringana na uria menyithitio ni mundu gwitwo riri Muriithi ni wa kuria FKF ya sub county ya Gatundu South nikuo mabangaga maundu magatigirira maundu ni moka very nice na ni maroneka ni megukiagira ona makiria maundu no nginya makorwo makiiga sana kwina bitika cia riri mundu gwitwo Cohi FKF Cup ni ndekirie kwambiriria irambiriria weekend iri ingi ciambagia ci timu round of 64 riu Mlimani twina timu kadhaa ikire thiini wa ngucanio ici andu megwitwo Gituro meguku thiini magathaka na andu megwitwo KSG Ogopa Murang'a Seal ni anake Osborne Monday aria magathaka rucio na magathaka
magathaka na ukuria St Sebastian ndiraririkana andu megwitwo Murang'a Seals me kiharo rucio magathaka na Kahawa Pride ririkana ngucanio cia FKF Cup irehaga timu cia mutamburuko kuma itire ligi itire uthakaga ku ona ukorwo we timu yake ya gicagi bora ni wahota kuregister na kuingira thiini wa betika ici so Murang'a Seals gathaka na Kahawa Pride Githurai All Stars metagwo Gas magathaka na Bandari ya Gicua-ini Tusker wana Mvinyo Rei mena kada cia Mwea United kuma Mwea kuma kuria mwena wa Mwea Limuru kuria kwa baridi FC magathaka na 3K 3K ni anake Francis Shige kuma kuria Ebu acio no turakura ni maringo ni Mofa bawe mugwa gifugu ya Joshua Amunike andu megwitwo ni ari kwangi makwiriirie guku mjini Nairobi United nio ahotania ngucanio ici mwaka uri ungi niguo kanio mararegeria gutetera ngucanio ici tutanaria ciao uria maregariuka kuria CAF Confederation mathake magathaka na L15 FC he kaundu ngwendaga utherie kidogo mugore harari cira ndikana urari wa Gor Mahia wari wa ngucanio ya riri ngucanio ya Nairobi United na Gor Mahia ni atiganirio kiharoni kia Dandora ndiarekireire riu kamite na itua riraheanwo na kamite ria yagire gukorwo gituithania uhoro wa cira ucio ri ire tuithanagia uhoro wa macira ri marauga ni maremwo ni gutuithania cira ucio kana mawihokera kamite ya competition kana kamite ya FKF ire rugamagirira ligi cia bururi kana competition cia bururi thiini wa ligi cia kiama kia FKF hena aria makoma mehokeirwo gutuithania cira wa handwo ni kirabu ni njui nyamu citagwo riri jawa kamite ya macindano matiganite mararemwo gutuithania no ni maratuithanirie cira kana ngucanio yatiganirwo ya Murang'a Seals na Ulinzi Sunday thiru yarikite 2-1 in favor of Murang'a Seals Ulinzi ni mateanire makigwa ni maimwo penalty riu Ulinzi ni maratunyukithirio ginya bao ire mafungite yo yenyewe so iraheo 3-0 victory iraheo Murang'a Seals na 2-0 na kumana na uhoro ucio ri mundu gwitwo Joe Waithira riu tukiri ugo turare thutha wa matua macio ma arori a mathina maria makiumana na ngucanio igatiga mundu gwitwo Joe Waithira top scorer thini wa ligi ya FKF kana Kenya Premier League kaida-ini gaka na bao cigana bao kiheri 10 niguo na ni agithiite wega mwanake ti Joe Waithira so kiuria ona tucoke riu haha dispute ino riu dispute ino aya mararemwo gutuithania cira uyu marawikiria committee the competition league committee ire ifanganagia horo wa competition cia ligi ya FKF regardless kana cia Kenya Premier League kana NSL kana akina Div 1 na Div 2 maramaikiria gutuithania cira ucio gukariga atiriri niki mwaremwo ni gutua cira wa Gor Mahia no yo ni mwatua na raithi muno ni wa Sadi ngucanio ya Gor Mahia na ni agatena tene we na riu makiria in fact gutungana second leg matoe kuria kwari kirire kana kwa maumirira ma haria ma mbere mahanaga ate no riu wagicuthiriria irabu ici ni urakiona Gor Mahia ni ahotania ligi 21 times kana maita 21 bururi-ini Nairobi United nao ni urakiona na ni amamanyitiriire na kuria makiri na njuri atirire mugore mahinya mayari kaihe na handu haratanywo hihi ni he gukorwo hagithimanwo kimbeca riu ni ho ndirakwira wanyita uria kunyita wewe mundu mugi Gor Mahia ni ahotania ligi ya Kenya Premier League 21 times over mundu gwitwo Nairobi United irina irugamite nao gavana kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja au hii ni yetu hii ni yetu Nai boys sisi ni watu one city one team one dream niguo marauga kuria magithaka CAF na kiuria riu kiria ndirero riu karigatiriri kana mahinya na ubabe uyu wa gukorwo aya no igwo manyitireirwo no na aya no igwo ni ange materikaga matahutikaga riu cia kinya gutuithania cira ukahana ta kamite igwitigira kana kuigwa guoya wa kuruta mawoni mao kuringana na uria ringi matekwenda marute matuke ni menderera mwena umwe matuke ni mathondeka thu na kirabu giki kana andu aria maikuga ta mahenio ta matunyukithio ndu
ruma gatigira the committee ya competition ikorwo gituithania ni ate gukorwo guikara thutha ucio na nä gä conoko tondå rä u rä ona tha ici nä iguo kä ragä tå ma ndigå na ä kä å ndå gä kä gĩgatå ma nginya ndigå tondå rä rä politics kana hooliganism kana kä rä gå tirä hä ndä kä rä kä agä a na chance thä-inä wa maå ndå megwä two professional football nwanyita kana we unitwo ni etagwo atia Abramovich kana we wi wa Sir Jim Ratcliffe kana we wao sportsmanship na mawatho ma football no nginya magatigithia ni mafuatagwo nwanyita ndronire kesi iri rari kuria Morocco kuria Morocco by the way Morocco ndronire ni gwatuithanio macira macio na ihenya muno na matuithanio na kana na to ni ndironire andu a Morocco to ndironire nginya maru mana muno maria tondu actually marendaga iria matunyuhiria ati to ni mawokire out ile aria matunywo gikombe aya manengerwo marakirwo riu marakiaria na emotions na ndaigua ndakena first ni tondu wa kuona CAF disciplinary ri yes ni yatuira aya na aya nwanyita kila mtu gutire mundu ati uraciraga wene mamilioni mao ma dola ma kuriha riao ari na etagwo riao chao udhuo ucio dhuo ari ari na kiria cia kiarariha ni tondu ni we werire andu mekete maumagare nawe uria Hakimi ari ona kiria Federation ari na kiria no Federation ya Senegal ina kiria igitoshetwo na ari akuria a Morocco yes mario kiria so niguo ndirauga atiriri ni maraturwo na ihenya ni urona hau ri CAF day na rorati ihi ayai anga nio matuhete gwa guikara anga nio matuhete kuria tuguthakira aya nio koiga Africa kana ni kuiganania and I think hau niho turabatara muvira wa Kenya ni urabatara gukorwo onaguo gicoka riu handu hau goko ne kwa gudi ciada goko ne kwa gudi ciada na nicio iratuthukiria mugure nicio iratuthukiria tutagitutwira we hena kundu takakiranga ungigitutwira anyway ungigitutwira uria gututwira hena kundu tangiranga no rure sportsmanship itu na mawatho tondu tukire rungu rwa FIFA ri ni tuone ni turumirire mawatho uria mabati gukati tutekurehe ubambe kana wewe ni mugure kana nduri ja wa thirikari kire tungireyuria ni kimwe ni mugure wekire owi ni wei good watho ugite ati au no thuthurio konania bio uyu niwe mwambiriria wa muikia wa mahiga uyu niwe mwambiriria wa guikia ciugo na gwika atia then tutwirwo maundu kumana hau kana tukirwa atiriri ngucanio yakinyite ndeka ya 54 hau yakinyite ri ni tuthongete tatwe 00 kuma ndeka ya 54 wekelea muhotani ahotane muhotwo akihotwo tondu twagitindo hau makiria na karara tugukorererwo ni riri ni itha reke twambe tumamenyithie kiria Jeff Mugaa wa itheraro kana kikiuga ni kwihanda thaa imwe maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank na ikirikia kwihanda thaa imwe riu iri atigaria ndagika 7 ni ukuigwa ati kwina kieha thutha wa kana ka grade ya keri kuhamwo kimwiri na gucoka kuragwo mwena wa Oljororok. Bururi wa Kenya ni ugumeirwo ni unyihu munene wa irio thogora wacio ugithie na mbere na kwambatira no kuigwa ati abunge kurio mekirire kuhitukia mawatho ma kugacirithia ruhonge rwa githomo wana macokereria cikaro-ini maya na mangi maingi ni ikihanda thaa imwe. Jeff Munga wa Waithera. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Nĩ kwanduka tũranduka
na mugure wa Karuiro mena coyo wa ithabedi kwamukira rwimbo fea rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kwamukira rwimbo fea rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Aikari a Gatero, o nginya Gitero, Gatarakwa, nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. We muhaturi, tire mwenda na hata no kahatura. We mudeithuri, tire mwenda na nyio no kadeithura. Muteithurani, wadeithurire jetereirwo njonoke. Wadeithurire jetereirwo njonoke. Ukajikiro ni agai
Oh yes, rũrũ kwa barugo rũgamĩro ũguo mũgũre nĩ rwa Evangelist Jacinta Madera rwĩtagwo Mũhatũri, na nĩ rwĩmbo rwega biũ, nĩ rwĩmbo rwerũ biũ na rwatũkinyĩria wega thaa ĩmwe na thaa ĩmwe tondũ nĩ ehanda mũgũre rĩ. Ndũkĩreke tũnengererie mwana mũndũ ũgwĩtwo Jeff Munga wa Waithera ambe atũtambũrũkĩrie marĩa marĩ kuo arĩkia na ithuĩ tũgĩũke tũrĩkĩrĩrie nao makorwo makĩingĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi maũndũ makorwo me chonyo. Nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka ĩmwe. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwainĩ. Kĩeha thutha wa kana ka grade ya kerĩ kũhamwo kĩmwĩrĩ na gũcoka kũragwo mwana wa Oljororok bũrũri wa Kenya kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu mũnene wa irio, thogora wacio ũgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra, na mbunge nĩ morĩtio mekĩrĩre kũhĩtũkia mawatho ma kũgacĩrithia rũhonge rwa gĩthomo wona macokererie cikaro. Ciana citũ ikuragwo riũa rĩarĩte rĩ, ĩna warĩa mathiaga ũtukũ cukuru nĩ kuonania ciana citũ itirĩ na security ona hanini. Mũndũ ũrĩa ũrahinyĩrĩrĩka mũno nĩ mũingĩ, na nĩ mũingĩ ũrĩa ũrutaga magoti, na thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩmenye atĩ ti mũmbunge ũkoragwo agĩthura thirikari, nĩ mũingĩ ũkoragwo ũgĩthura thirikari. Ambunge maugĩte mathiĩ retreat rĩ, ĩyo nĩ insult gwĩ Kenya, nĩ andũ marakũra nginya nĩ ng'aragu, arĩa angĩ mategũthiĩ mathukuru. Arandĩkĩte andũ aingĩ mũno wĩra, ararĩ ũteithio witũ. Wewe umekoroga gavana yako Kericho, usikuje kunikoroga hapa Nakuru. Jeff Muga wa Waithera. Na mũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Turambia na ndeto cia kĩeha amu gũkirĩte kĩeha na ihoru inene itũra-inĩ rĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa kana ga kairĩtu ka grade ya kerĩ kũragwo na njĩra ya ũnyamũ na mwĩrĩ wako gũcoka gũteo kĩhinga-inĩ. Kũrarĩkana kairĩtu kau karaumire thukuru mũthenya wa ira ĩndĩ gatinakinya mũciĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩire aciari yako kwambĩka mĩhang'o ya gwethana nako, na mwĩrĩ wa kana kau ũrarĩ na nguraro nginyagia ciĩga-inĩ ciako cia thiri, gũkĩonekana karambire kũhahamwo kĩmwĩrĩ mbere ya gũcoka kũragwo. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩ akinyĩtie itũra-inĩ rĩu na gũtũharĩria riboti ĩno ya kĩeha. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Oljororok ũtũngĩtwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora mwĩrĩ wa kana ga kairĩtu ga kĩrathi kĩa grade 2 ũhithĩtwo kahinga-inĩ ũrĩ na nguraro njũru cia kũhahamwo kĩmwĩrĩ. Nĩ ngero ĩmakĩtie andũ a bamĩrĩ na itũra oro hamwe na atongoria gĩcigo gĩkĩ, amu mwĩrĩ wa kairĩtu gaka koĩkaine ta Tabitha Wanjirũ wonekanĩte thutha wa kwaga gũkinya mũciĩ gakiuma thukuru na gũcũngĩrĩria mĩhang'o ya gwethana nako. Nĩ niĩ baba kairĩtu kau kararagirwo, mwana arokĩria arathi cukuru o ta kawaida, no gũcoka ndanacoka. Agũcoka nĩguo mamu wao araikarire mũno arona mwana ndanacoka mũciĩ, arathiĩ gwetha mwana aramwaga, arahũrĩra thimũ tũgoka gwetha mwana, twamwetha nginya thaa igĩrĩ tũtinamuona. Harĩa matiganagĩra kairĩtu karĩa ndĩreragwo marambatanĩti nako, maratiganĩire handũ matiganagĩra nake agakĩambata rĩrĩa rĩu niĩ ndarigwo nĩ atĩa ingĩongerera, to niĩ mũndũ ũcio ndamũnengera Ngai, to nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, ona nĩ ndĩrarigwo nĩ atĩa ingiuga. Gĩko kĩu arekirwo kĩa ũnyama, Ngai anengane mũndũ ũcio tondũ nĩ woneanaga andũ ake, na ithuĩ no twende kĩhoto kĩa mwana ũyũ witũ kĩoneke. Rĩrĩa ndĩraiguire mwana nĩ orire thaa 11 na acoka onwo mũkuũ, nĩrĩo ndĩraikũrũkire, na nĩ ma ndĩrona mwana nĩ mũrage na nĩ kana kanini. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, ũngĩkorwo ciana citũ itigũthoma rĩ, na ũngĩkorwo ciana citũ ikũragwo riũa rĩarĩte rĩ, ĩna warĩa mathiaga ũtukũ cukuru nĩ kuonania ciana citũ itirĩ na security ona hanini. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makomithĩtie gĩko gĩkĩ kĩa magigi, makĩenda rũhonge rwa ũgitĩri gwethana na atabania a ngero ĩno. Nĩ kĩeha mũno na nĩ ũnyama mũkĩru mũndũ gũthũkangia mwana mũnini ta ũcio, na
nikio ndoka mbere kurehera birambi kuri family iyo ona family ya andu anduthi tondu ithe ni mundu twarithagia nduthi na nginya hara ikaraga ni kuheo mahetwo. It was reported by members of the public that there was a lifeless body of a minor lying in the bush. Investigations are underway to avail the circumstances surrounding the cause of death. Ripoti Inooro FM kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Na ndeto ingĩ cia kĩeha nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Wĩla gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu matigĩtwo na kĩmako kĩnene thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake na gũcoka kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. James Jomo ũrĩa ũrarĩ mũhũri biacara mwena ũcio aratharĩkĩire mũtumia wake nginyagia aramũraga na thutha ũcio nake areitĩra nyũmba-inĩ yao ya gũkoma. Na twarĩa Mũrĩkĩtwo Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria aikari a mwena ũcio rĩu matigĩtwo na kĩeha kĩnene makigeria kwĩyũria kĩrĩa kĩracũngĩrĩire mũndũrũme ũcio gũtabania ngero ĩyo. Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩgũmĩire itũra rĩa kwa Wĩla wodi-inĩ ya Nyota gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake na gũcoka kwĩyũraga. Tureretwo twĩ hamwe, ciana nĩcio cinjĩtire rũcinĩ cianjĩra thiĩ ngone, ndamoria nũ wamũharĩria gũthiĩ cukuru, anjĩra kuja uone, gũthiĩ ndamakora me bedroom matari ho ni no njugire gĩikaro gĩkĩ gĩa karirikania nduĩkaga tũrĩ tuona ũndũ ũcio na twaigua ũndũ ũcio watũhinyĩrĩria mũno na nĩkĩo tũraremwo nĩ kwaria mahinda maya. Gũtimenyekanĩte kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ngero ĩyo, harĩa James Jomo ũrĩa nĩ mũhũri wa biacara wĩ gatũ mwena ũyũ arambire kũraga mũtumia wake Margaret Wamuyu thutha wa kũmũgũtha na kĩndũ gĩtuhu mũtwe, na thutha ũcio aracoka kwĩitĩra nyũmba-inĩ yao ya toro harĩa mĩĩrĩ yao ĩkorirwo nĩ ciana ciao igĩrĩ ciokĩra. Na arandĩkĩte andũ aingĩ mũno wĩra, ararĩ ũteithio witũ, Satani ararĩ mũrata wakwa na ararĩ ũteithio wakwa mũnene. Nĩ ngero ĩtigĩte aikari na kĩmako kĩnene, mũingĩ ũkĩũrio kwĩyaragia rĩrĩa mũndũ arĩ na ũndũ ũramũthumbũra handũ ha gũtacũkagia makinya ma kũgerana ngero. Kwagĩa na thĩna-rĩ, andũ nĩ magerie kwaranĩria na nakorwo nĩ kũrĩa aciari magathiĩ kwaranĩria nĩgetha magateithania handũ ha kũragana kana gũtuĩka nĩ gwakuo nĩ andũ terĩ. Angĩkorwo nĩ ũkuga ndũkũhota gũthiĩ kũrĩa aciari-rĩ, wĩna mũrata, arĩria mũrata ũcio waku, mwĩre thĩna ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yaku tiga gũkira naguo, tondũ nĩguo tũmaga mũndũ akinya haha akinyĩte Jomo na nyina wa Njeri. Mũndũ agĩa na marakara atige kũhiũka kuoya watho moko-inĩ make nĩ ũndũ wa marakara marĩa arĩ namo. Mĩĩrĩ ya erĩ acio nĩ ithamĩirio nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya thibitarĩ wa Moro, rĩrĩ ũthuthuria makĩria wambĩkĩtwo handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha, bũrũri wa Kenya no ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa ũnyihu wa irio, thogora wa igũrũ wa irio ũkĩgũmĩra mamirioni ma Kenya gũkũ bũrũri-inĩ, na thĩna ũyũ ndũcũngĩrĩirwo no wagi wa mbura tu, ĩndĩ nĩ nginyagia wagi wa mĩtaratara mĩandũku ya kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Na torĩa Sam Njũgũna aratarĩria, ataaramu a maũndũ megiĩ ũrĩmi hamwe na marĩa matũrigicĩirie nĩ matĩtĩrithĩtie bata wa mĩtaratara mĩandũku kwarĩrwo nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũcio. Ng'aragu nene na ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuonekana gũkũ bũrũri-inĩ ĩcũngĩrĩirie wagi wa irio kũrĩ mũingĩ oro ũndũ ũmwe na mahiũ. Even within those counties that are classified as crisis stage, there are pockets that are now sliding into emergency situation. The pasture and browse situation, which is for the livestock, is really pretty bad. Thĩna wĩgiĩ wagi wa irio bũrũri-inĩ ndũcangagĩrwo tu no ihinda rĩa riũa inene, ĩndĩ nĩ nginyagia wagi wa mĩtaratara ya kĩwatho, mĩtaratara ya ũrĩmi wĩkũranĩire hamwe na ũrĩmi wa gũcũthagĩrĩria o mbura tu, ona thenge ya mogarũrũku ma rĩera. Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. So sometimes we confuse rain and water. There is a difference between rain and water. We need water for irrigation. Arĩmi anini magĩtũngio mũhĩnga wa gũcerithĩrio mbegũ oro ũndũ ũmwe na thumu wa mahanda, hamwe na wagi wa kĩgĩna gĩa kũmahũra njeki kũigana. Emmanuel Atamba nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũrĩmi. Tusiwe kwamba tunategemea tu mvua ama pia
tunatumia mbinu zingine ambazo zinaweza kuhakikisha kwamba kwa ile michanga yetu inaweza kupata nafasi sawa, kuwa na virutubishi vya kutosha, kwamba tunafanya mipango ambayo inachunga mchanga, kwamba tunaweza kutengeneza kilimo kiwe ni kilimo ambacho ni endelevu. Mahinda kwa mahinda thirikari ikionekana o kuhanyuka riria ng'aragu ihiriirie ithenya-ini ria kuigithia mitaratara-ini iria ibatie. The government is very well prepared. We have enough food supplies for everybody who is facing starvation at the moment. We are starting distribution of animal feed in all the counties which are affected by drought. Bururi wa Kenya ugithingatwo kurumirira nginyo ta cia bururi wa Israeli uria ona thengia yaguo gukorwo uri weru gicunje kinene uciarithagia irio cia kuigana. Ukiangalia mataifa ambayo yanaendelea, na najua pia Kenya sasa kuna kule serikali inaiga sana mambo ya Singapore. Haya mataifa yote tofauti yao na sisi ni kule kujitolea kutatua zile changamoto ambazo zilizoko. Ukiangalia kwamba Israel ina teknolojia ambayo inahakikisha kwamba wakulima wanaweza kufanya kilimo. Nchi yenyewe ni jangwa, lakini kilimo kinaweza kufanyika, kwamba kuna irrigation kule unyunyiziaji wa maji. Kwa hivyo kunakuwa na hiyo mifumo na miundo msingi ambayo inahakikisha kwamba hii inawezekana. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njĩtagwo Sam Njuguna. Na ndeto ingĩ cia kĩeha iria irakinyĩra metha itũ ya mohoro irauga namba ya arutani matoĩkaine nĩ makua hwaĩ-inĩ ũyũ mwena wa Ngara gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na arutani acio mekumĩte ithurano-inĩ cia ngwatanĩro ya arutani ya KUPPET, na hĩndĩ ĩrĩa megũkũngũagĩra maumĩrĩra ma ithurano icio nja ya thukuru wa City Primary, bathi ya gũkuathi yate mwerekera na kũmagũtha. Tũĩ haha ũguo City Primary tũgũkĩte ithurano cia KUPPET. Rĩu tũrĩ haha ithurano cia KUPPET nĩ wĩ vibe ya arimũ, election mavuvera. Rĩu tũikarĩte o haha rĩ tũkĩina arĩa angĩ makĩingĩraga makĩvotaga, wavota ũkehera rĩ. Rĩu tũtigĩkĩranĩtie he gabarabara gakoragwo haha gatagatĩ. Rĩu rĩ ndiĩ kana ndaigua nĩ thigari ĩkũragĩra thigari harĩa, no anga nginya mburĩki ndiuma. Rĩu oka rĩ handũ ha ahuti na mburĩki nĩ ciagire rĩ, tũmbambu tũtũ nini amba tuhura twa mũikia igũrũ na hena cuma haha ũguo City Primary nĩ harĩ cuma ciĩ haha ũguo cinyitĩrĩire cigayanĩtie gabara na harĩa ha kũgera magũrũ. Agũka cuma icio na arimũ rĩu maihũrĩte oka agereire arimũ igũrũ gwa. Nĩ ndeto ya kĩeha, na tũrehoka arĩa magurara mũtino-inĩ ũcio nĩ megũtangĩkĩrwo, na kũrĩ arĩa mahurũka tũgagĩtũma ndũmĩrĩri itũ ya macaka kũrĩ family ciao. Na ũhoro makĩria tũkũmenyithia mwandĩki Sam Njuguna ũrĩa kĩrĩa gĩacũngĩra mũtino ũcio na hihi nĩ makinya marĩkũ matacũkĩtio nginyagia rĩu. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha, ambunge nĩ merĩgĩrĩirwo gũcokereria ciikaro-inĩ cia mbunge mweri-inĩ ũkĩte thutha wa gũkorwo mathiĩte rũtha rũnene, na aikari kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie ajumbe acio macoka mbunge mekĩrĩre gũcirĩra ũrĩa gĩthomo kĩngĩgacĩrithio gũkũ bũrũri-inĩ, kuona ciana nyingĩ no ithiĩte na mbere na gũikara mĩciĩ nĩ ũndũ wa aciari kwaga mbeca cia bithi. Mwandĩki witũ Sarume Murugi nĩ aratarĩria. Aikari aya marauga atĩ ona gũtuĩka thirikari nĩ yugĩte nĩ ĩkoretwo ĩkĩrekereria mbeca cia gũtwarithia mathukuru, maũndũ megiĩ gĩthomo mationekanĩte gũkorwo magĩthiĩ wega, tondũ ciana nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩingatwo thukuru nĩ ũndũ wa bithi, ũndũ ũrĩa rĩu marenda ambunge gũkorwo makĩarĩrĩria na gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo nĩ kĩamũrĩrwo mbeca cia kũigana nĩguo kĩhote kũgacĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mbunge ya bũrũri nĩ gũkorwo ĩgĩcokerera cikaro ciayo ica ikuhĩ, na mararĩ na gĩikaro kĩega mũno kũrĩa Naivasha, amu nĩ tũrainire ciũria iria iroragio kũrĩa mwena wa Naivasha, na ciũria icio rĩ tũtikwenda ikinye tu hau. Itanya rĩakwa nĩ atĩ macokage mbunge-inĩ nĩ megũgwĩta maminista acio othe marũgamĩrĩire ministry ciao. Capitation ĩkorwo ĩgĩkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũmbunge atangĩthiĩ kwarĩrĩria maũndũ ta macio, ithuĩ ta mwananchi wa kawaida ndũngĩona harĩa ũgũthiĩ kwarĩrĩria. No cio tũmahete platform ya gũtwaragĩrĩria maũndũ-inĩ ma mũthemba ũcio. Tondũ mena hinya ũcio nĩ ndĩramenya mena mandate ya kũhota gũthenya mbeca kũhũra budget yao o enyewe, na tũtekuga ũhoro wa kũingĩria ũhoro wa treasury. Mbeca mena cio ti atĩ matiũĩ kũrĩa mbeca cirĩ, nĩ matige kũreka ciana ithĩnĩke nyingĩ mũno. O mũndũ nĩ athiĩ athondeke rekondi yake, mamenye ũrĩa mbeca igũkinyĩra macukuru, na ndĩndĩ nyoroka arĩ araheo mbeca kuma mũrĩmo na ithe citirauma bũrũri ũyũ, na ciana igathoma no kaigua megũthoma na magana matano. Ona kũhana oro ũguo, amwe a aikari marauga atĩ
marona ta ambunge maguthie korora maundu mao bunge-ini handu ha gwiciria maundu maria mangiguna muingi. Hii wabunge kurudi hakuna kitu utafanya. Sasa tumerudi campaign. Hao wamerudi kuingia kwa sasa ni siku ya transfer. Wanakuja kuingia kwa maparties. Hizi wataongea mambo yao ya chama. Hakuna kitu watasaidia mwananchi sasa hii. Sasa hii wataenda kuongea pesa iko wapi ya campaign. Hawezi kuja hata na mambo ya wananchi. Watakuja na mambo ya ripoti ya kuongeza mshahara yao, ya kuongeza pension. Hii itakuwa ya kwanza. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Akenya matura-ini no mathiete na mbere na kuheana maoni matiganite thutha thirikari gukorwo etegukinyeneria tabarira cia uthii wa na mbere icigo-ini imwe iria ambunge acio mataramenyita mbaru, na amwe yao maugite ni kihoto kia Akenya othe gutungatirwo ni thirikari kuona ni marutaga magoti, kuria na wangi maugite uteti moru niguo tumaga aria mataranyita thirikari mbaru mage kwamukira tabarira cia uthii wa na mbere icigo-ini ciao. Mwandiki Twerwa Mwangi niwe waraniirie nao. Riri ambunge George Koimburi wa Juja na Gathoni wa Mucomba wa Githunguri mahurukite thirikari-ini niguo gwethera muingi wa matura mao tabarira cia uthii wa na mbere. Akenya ni maitikite kuheana maoni ngurani ma kana Mukenya ni abataire kuimwo tabarira cia uthii wa na mbere uria umarugamirire ahutatira thirikari. Yengiaria hakwa ri maendeleo no moneke gutari thirikari-ini na thirikari ningi no yone maendeleo ingikamo uria wa mithurire gwikire no riu ri ko ndigiragi gwikira ri na mathina maroka wewe mathina ni meguthira magagukorerera ri tutingiona maendeleo mundu atari thirikari-ini tondu hana ta mwanake waku ahikanitie umuheragia gwaku na ukamuhe indo ciake akehe kana ni akuone ni mugima ehera no riu ri gwaku ri muhe kila kitu ruto ni mareherire thirikari-ini thuti maendeleo na mamo tungiona. Kuringana na John Kamau muthathauri wa maundu ma giuteti ti kihoto muingi kuimwo tabarira cia uthii wa na mbere amundu tiragĩrio kurengwo magoti. Reke njuge kwa ihinda riri twerekeire githurano kia mwaka wa 2027 ni hinya muno angikorwo mumbunge waku ndara support thirikari ati ni ekuona maendeleo na ni undu tukionete tari ungirora guku Juja constituency ni turonire hindi no deputy president Kithure Kindiki arathiururukaga na programs igwitwo empowerment athiururukire constituency ciothe cia guku Kiambu no ni arugire Juja na arugire Juja ni gukorwo ati Koimburi ndari thirikari-ini. Augite thirikari ikoretwo igitumira iherithia riri ta itharaita ria kuherithia aria mari na uge mugaru na uria irenda na ni undu moru muno tondu tiuguo gubatie gukorwo gugithie tondu mundu uria urahinyiririka muno ni muingi na ni muingi uria urutaga magoti na nio mabatie gukorwo magitwarirwo development project na thirikari ni ibatie menye ati ti mumbunge ukoragwo agithura thirikari ni muingi ukoragwo ugithura thirikari. Gukiri uguo aikari mwena wa Gatundu ya muhuro maugite kuona Mukenya ni akinyanagiria uigiririku wake irebe-ini ni kihoto kia Mukenya wothe gukinyerio tabarira cia uthii wa na mbere. Mukenya ndagi kuherithio tondu mundu ni herete thirikari-ini tondu ithuothe tuko tuigananitio okonika tuticigananio tondu ithuothe no turaruta igoti na no turaumia ni igoti ucio eherete thirikari-ini ri thirikari heria mwena ungi tuteithie ithuĩ twi mwena uyu ungi okwa mungethera okwa mundu ndari ni areheria thirikari-ri tugeria uria tungiteithia tungikinyirwo ni maundu o mothe ma uteithio. Grifotera ceceni ya kwina Inoro FM kuma Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Kigomano kia mbunge gĩa thikũ ithano mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru ni gitumurite ciuria nyingi kuma kuri muingi iguru rigie huthiri wa mbeca cia muingi. Une ona thengia gukorwo ni kuri na nyumba ya Bunge Towers iria yakirwo na muoroto wa kuhuthiria ambunge acio murutire wao wa wira na njira ya kumahe kundu kwega wa utabanagiria nginyagia micemanio. Na toria mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa atariria ateteri ihoto cia muingi guku bururi-ini ni mendekithitie mabata ma Kenya makaigagwo mbere niguo kumahuthiria murigo wa ngarama ya iguru ya muturire. Abunge maugite mathie retreat-ri iyo ni insult gwi Kenya ri andu marakuginya ni ng'aragu aria angi mateguthii mathukuru. Giikaro kia ambunge gia thikũ ithano Naivasha ni gitumurite ciuria kuma kuri muingi ciĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca arĩ igoti rĩrĩa ũrĩhaga ona thengia wa gũkorwo na nyũmba ya Bunge Towers rĩrĩa yahũthĩrire makĩria ma bilioni 9. Nyũmba ĩyo ĩgĩtanywo kũhũthia wĩra wa ambunge aya na njĩra ya gũthondeka nabathi ya kũigana ĩrĩa ambunge mangĩkinyanĩria ũruti wa wĩra wao kũrĩ muingi hatarĩ kũhũthĩra kĩgĩna kĩnene gũthiĩ nja wa mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Kwina priority iria cirathumbura Mukenya. Hena uhoro wa githomo muciari arekereirio bill ciothe gitiri kiramenyeka wega uria kirathii na mbere. Tuingira haha health ri nirona uria andu magiikire SHA ino ndiri iraereweka wega tutige kuhenania. Kuna a lot of wastage yenye hizo funds zinge support kitu kingine hata kwa community, wangekuwa wameona that pesa inaweza saidia kitu fulani kwa community. Kuringana na ateteri a ihoto cia kĩũmũndũ na thathauria ciĩgiĩ ũteti matongoretio nĩ wakiri Fanya Mambo Kinothia
augite kigina kiu no kinyihio na kwerekerio maundu-ini ma bata ta githomo na ũgima wa mwĩrĩ. Honge iria ica ikuhĩ ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ wagi wa mbeca cia kũigana gũkinyanĩria ũruti wa wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ithuĩ ta mũingĩ tũkaigua ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũrakaragia andũ a Kenya mũno, nĩgũkorwo tũrona mbeca citũ nĩ kwanangwo iranangwo, ciana 800,000 citarambĩte kũhota gũcoka cukuru, no na president handũ ha gũkorwo na mbeca cia kuga atĩ twaruta mbeca ici ciana icoke cukuru, araugire ciana icoke cukuru arabu aciari rĩrĩa makona mbeca icio nĩ makarĩha. Tũkeyũria atĩrĩrĩ ta Kenya, nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ marĩa makoniĩ anene gũgakorwo mbeca nĩ ironeka, no mbeca cikoniĩ mwananchi igakorwo itakuoneka na mũgakorwo mũkĩrwo atĩ inyuĩ gũtirĩ na mbeca cianyu. Mendekithĩtie mũingĩ wa Kenya kũigwo mbere ya maũndũ mothe, amu nĩguo cagũraga atongoria aya arĩ ta mũgambo wao ngathĩ-inĩ itiganĩte cia ũtongoria. Na tũgaikara tũkiuga nĩ tũraririkania andũ aya, mũmenye ithuĩ nĩ ithuĩ andĩkani na ithuĩ nĩ ithuĩ avutani. To prioritize indo iria cira concerned mũndũ wa thĩ, iria ciragia mwananchi, tondũ na katiba rĩ, sovereignty belongs to the people. Andũ arĩa aingĩ nĩo mararĩra. Andũ nĩ hamuci gũtugino tana Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Muthia Minister wa Ũtungata wa Mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ Geoffrey Ruku nĩ anyũrũrĩtie icera rĩa atongoria mũng'ethanĩro wa wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano wa IEBC hamwe na wabici-inĩ ya mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja kũrĩa marathite gũtemania mateta mao. Akĩaria mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ, Ruku augĩte atongoria acio a mũng'ethanĩro matirĩ na kĩoneki menakĩo kĩgiĩ kũgacĩrithia bũrũri ũyũ, akiuga ndarĩ na nganja a Kenya nĩ magathura President William Ruto gũtongoria bũrũri ũyũ itĩna rĩa kerĩ, akiuga Ruto nĩ onanĩtie mũbango wake wa kũgacĩrithia bũrũri ũyũ. Na Ruku hamwe na karani wa ndundu ya maminista Mercy Wanjaũ ũrĩa hũrĩire ndebe mũbango wa president wa gũtua bũrũri ũyũ ũmwe wa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Jana nimeona wameenda pale katika ati IBC, wameenda huko kwa IG. I want to tell them, hata kama wewe Rigathi Gachagua ama ni nani utakuwa Inspector General Police ama ukue chairman of IBC, Rais William Ruto na serikali yake tuko ngangari kuhakikisha kwamba ikifika 2027 tutauza sera na yale ambao serikali ya Mheshimiwa William Ruto imefanyia watu ya Kenya, ili hawa Mlima Kenya hawa watapiga kura mapema, wahakikisha kwamba William Ruto amerudi kama rais. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwanduka tũranduka na mũgũre wa Karuiro mena coyi wa ithabethi kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Aikaria gatero o nginya gĩtero gatarakwa nginya mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Sefix Records.
wone itho nĩ mwathani ikwo nĩ tha we mwathi ikwo nĩ tha cia thuri baba ona nake atumia airetu ona ciana ikwo nĩ tha baba ikwo nĩ tha Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tugeka atĩa tũgatũnga mũhĩrĩga nĩ ndeto ndĩrai ndũkĩndarĩrie rwĩtagwo maitũ Maria Thingi Ngumie rũkinyire mbarĩ yothe ya Maria
handũ makĩrũma Catholics harĩa makĩrĩ yes bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri na mwaka ũyũ nĩ mwaka wa Maitũ Maria gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa tũrakũngũĩra mwaka ũyũ na nĩkĩo ũraigua ngeithi cia agatoreki irathiĩ niĩ ndĩ ndungata yaku mwathani nĩ njĩkwo o ta ũrĩa wauga maya nĩ maandĩko me thĩinĩ wa Bibilia Maria Mũtheru erwo nĩ agatuĩka nyina wa Jesu mũhonokia rĩ ndakararirie augire ndĩ waku ndungata yaku ni o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire gwĩkĩke na niĩ rĩ so be it ifanyike vilivyo rũkarathima mũno mwarimũ Njago nĩ kũrĩa mwena ona nĩ rwakenia rĩrĩ nina wa nina Zoveni nake akoragwo wa nĩ mũgatoreki woma aranjĩra nĩ aratũthikĩrĩria mena mamu wao wĩtagwo nyina wa kanisa na cũcũ wao wĩtagwo nyina wa maingĩ ndero matũthikĩrĩria me kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Charity kũrĩa Mũhathara he itũra rĩtagwo Mũhathara kũrĩa Charity ndakanjĩra tũmageithie mũno makorwo marĩkia gũthikĩrĩria taariba na nĩndĩramenya oho gacagaca-inĩ icio rĩ nĩ rwo arathima wa Bethi wa Bethi no akĩhutĩke rĩ ciarĩ ndĩ wa St Veronica wa Bethi no akĩhutĩke rĩu na aratake ta mũtumia gwĩtwo nyina akubaia kũrĩa Bahati rĩ na Wang'ang'e harĩa Mwĩyũmia rĩ nyina akubai no wana hau wakubai no wa kũrĩa Bahati kubai ũrĩa njũĩ Jago Lions ti kubai ũyũ wa Kiambu tiga tuni ũyũ wa gũkũ mĩnenda-inĩ ti kubai ũyũ aca ti kubai ũcio tondũ nyina akubai na agathe kũrĩa mwena wa Bahati kũrĩa kĩra wa Kandutura na Akristiano othe mũtumia ũngĩ ngũmenya ũkũrathimwo nĩ rwĩmbo rũu rwĩtagwo nyina wa Ciru harĩa Karĩma nyina wa Ciru wa Ninja kwanyu nĩ kũrĩ Ninja kaĩ kũrĩ andũ aiga Ninja nĩ mũthee wake akĩrĩ Museia etagwo Ninja Mzai na kũndũ kũu nĩ ndĩ ũkamba ithenya benjere tondũ rĩrĩ njĩra ngauma ũũ nyambatĩte ũũ ngamba ngonana na kubai ngauria kubai nĩ wonete ngomi kwĩ ngomi ngaikũrũka ũguo ngacemania na marewa ukamba toguo tukauma hawa Bethi ukaingira kwa Aniko wauma kwa Aniko tukamba gwa Gakong'u gacoka ngakwana Ninja rĩu handũ haha kwa Gakong'u rĩu wĩ ngomi na wĩ kwĩ ngahĩha rĩu nĩ itũra rĩmwe rĩu mambatanĩte ũguo kamũira tũringĩte kwa Wacirũ wa Ninja mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kũrĩa Mĩhũtĩ nĩ ngũkorwo ndacemanagia na andũ rĩu nĩwona rĩu tũkĩte nginya Kambĩ Kambĩ ũguo kahĩtũka kũrĩa gwa Franco wa Kandutura acome kũrĩa Kandutura ũguo kũgakora kũrĩa Blue City nĩ kũrĩa rĩu kwarĩ kwa IDP makĩirwo nyũmba cigĩakwo rangi wa blue wĩtwo Blue City gwĩtagwo Blue City nĩ ũndũ wa nyũmba icio tondũ makĩakĩirwo rangi wa blue nĩ thirikari kambatĩrĩrwo ũgathiĩ Kambĩ Kaimbaga rĩu nĩ Kaimbaga Center hau harĩ kĩharo kĩa gũtwo Kambĩ kĩahũragĩrwo mũbira kĩrĩa cikarega ndare rĩu ndwambatĩrĩte ũguo rĩu ũkĩhambĩrĩra Mĩhũtĩ wambate kũrĩa rĩu kwa Wacirũ wa Ninja tũgena wa Mangĩ mwena ũcio kũrĩa kũrĩa andũ aingĩ kũrĩa andũ aingĩ na noguo kwa CEO wa barabara Peter Karanja no wana hau no wa itũra rĩu kũrĩa ũguo rĩu tũkĩambata ũguo tũingĩre gabuteni rĩu tũtiakiumĩra matawa-inĩ kũu nĩ kũndũ kwega nyamũ yakwa nĩ ingĩrana mũnene nyamũ yakwa nĩ ingĩrana gatirĩ karaivana gatikanĩrĩrwo mũno gatirĩ karanĩrĩrwo Brighton nĩ mahũra kĩrĩa Brighton thaa ici me 1-0 megũthaka marathaka na Everton na ngĩmwe nĩ kũmĩtie kĩrĩa ũrauga gũkĩnde kana gũthũkia aya nĩ mekũhũrwo aya nĩ kidogo nĩ ahĩtia so ndagĩka ĩno nĩ ndagĩka ya 35 ya 75 nĩ 75 77 game ya Arsenal na kĩrĩa nĩ 77 ya Wolves na Bournemouth nĩ 79 Brighton nayo nĩ ya ndagĩka 78 na ndenda rĩrĩ ũrĩa mathabu maku mareka ndenda gũthiĩ ngĩroraga mathabu nĩgetha nyone kana he kaũndũ tũrathiĩ no kaĩ twĩna karũgendo
tondu Ira multibet. ngugite Bournemouth ni kuria Bournemouth ndikirite so far nginyagia riu hau ngacoka ni o ngauga atiriri Brighton ni kuri Maiganania gacoka ngauga atiriri Brighton ni kuria na Brighton itio no ndikirite ni ngucokete ngahe Arsenal ona tondu rona ngimi support haha ingi support Leeds ri mundu we wikaga maundu ugarie na ni tukumenyete andu marahurira thimu ici cia kuma nja wa bururi ni matige plus 213 ino ni yaku iyo ni mikora ni mikora nyogokoro ni wika ta wina tunyamu so iyo ni njigireire Leeds na Arsenal ndiagikwira nguigereire andu megwitwo Arsenal andu megwitwo ndina game ingi ya Levante na Atletico de Madrid na ndina igitwo uhete wa Levante Atletico kuona rukungu niguona mwaki kuona rukungu haya ni Liverpool na Newcastle ni ndimihete urona aya mwathani yuma ya kana Liverpool na Newcastle ni wona ngicuha uhete u uheta Liverpool Newcastle ni megutindika na no nitugukiona kana mekuiganania hinya Chelsea na West Ham ngauga Chelsea will win no ginya ujipende kiasi lazima nijipende kana ndige makiria ndige kubetaga na my emotions ni urabetire my emotion na nioneka ru hena andu uraririra uru ugekira nguo ciao na no urama support ni hakinya ati ni betire hakinya ati ni indo munene ri ni guciathana na kiria ni kwanja njetereire AI uke to ni ndicuhaga nayo uri utari wona reke ngwire riu reke ngwire tondu ni guka ri maundu mothe ni mekuiga aria maturametagia mugure cohi nengereria beti cia weekend ri tuteithie beti angaki riu hatire to hakuna maneno ingine panga sawa katari gwika ati katari guthie nayo we riu ri amukira gethi cia Sherman Bravo gacwe wa kuria mwena wa Muthithi Sherman na bitika cia Sherman Cup season ya keri irabati kwambiriria muthenya wa rucio no riu ni undu wa mikakati harakati za kuachilia kila kitu imepangika ni itiritio niga kurikiambiriria Saturday ya tariki 8 ni tournament ikihuthikite kwa hinda we gukorwo ikikuria taranda na kuigana ke makirinja wa mitugo miuru orodo mwe na iretu na mufira ni ginya wa volleyball na ni imwe tuko tukimurika na njira ikiri igwete nigetha tondu we gukorwo na cup igukorwo ikuruhania makiria ma timu cigano na igathie ciethurime athaki othe ni athurime gutire guthakithia awe makirite namba cigano na ukona ni ngucanio cigukorwo citafaririo na njira ikiria iguru muno na tuko tugithie na mbere na gucimurika cikiambiririo guo nigetha maundu mothe makorwo makiri mega sana guku ni kuria wigua nginya goalkeeper number 1 nyakorwo akinukia kiheo tumenyerete andu aria metagwo andu akuhura golden boot bao nyingi makiria magakorwo nio mona iheo kundu kuingi na kuingi no ruha nginya ma goalkeeper ni magakorwo makiinukia oro kanyamu kundu guku kura kwa guo munene nigetha maundu mothe makorwo makiagirira kuria mwena wa Muthithi irerwo ni game ibambe ndakwira riu gerethari ni winter kura ni ramenya ko twi winter twi kimera kiaho turona gukiringana mbura eno yothe ri niguo kuraga naturally asa twi ni tondu twi kimera kiu koguo kimera giki kia winter kuraga githemba kiu yes ona ni ukuma nja ugatiga gwika riuwa ndaika na nuthu ni gwacoka ni gweka ati ni wakora ni gwacoka mbura ona utekumionete ikumite mwena uriku amukira gethi cia mundu gwitwo Joram Mburu the cowboy kuma mwena wa Rari kuria kwa muheshimi wa Mburu eto kihagara Mburu kahagara murata witu wa kiria wa kwanduka nyanyitagirira Rari All Stars Rari All Stars sana ne akoragwo mita na andu acio ni mathakaga ligi ya regional na riu aragikiuga tuko vizuri tuthiete wega
tuthiete wega ta wega na ni wagithio ni mashabiki kana fan base ya Shamata All Stars mari uko ni meyumie biũ ni meyumie gutiri athuri arĩa meriga guka haha ni ni meyumie ro biũ tondu onao Roa Theta onao ni magathaka rucio kuria Juja niyo ni mbitika cia Division 2 ni magakorwo magithaka kuria mwena wa kiharo-ini kia riri kuria Juja kuria Juja niwe ni na kuga kuhe na kwanyu kiharo kia Darasha yes kuria Darasha AP ni ndahona AP post niko magathakira magithaka rucio ndona na andu megwitwo Nguvu Homeboys ni FKF Division 2 Zone C yes nikuo kada cia Roa Theta magakorwo magithaka aya ni mashabiki moma magabati ncemanagia kuria kiria kuria Thika Stadium na mathie na mbere na riri na gukishikiria pale riu ri nigetha maundu makorwo twatigaria ndagika 12 mugure tukorwo tugicaria tuone kana tukuona muhotani witu muthenya wa umuthi nigetha tukinengerane kigina giki kana atia kuria gwa Changamkia Krisi kimajika njega kitu mzuri the mundu ni atwarithia na mbere horo ucio nigetha riri rucio ngiri ni 300 kuyukia kwi heri muru hotani umwe you can imagine uria cibesa tata icio cingika ni mbeca ciguguteithia oro handu we gugukwamura ugikorwo wi mbere muno koguo hanyuka thi haria ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash pole sana kuri arutani acio mutino ucio woneka haria Ngarari na family ciao ciothe 15 we mahurukiire mutino-ini umwe kuratuika ni confirmed kuringana ndeto ici cironeka guku ri ndarega ni ndona figa he ungi urauga 10 he wakorwo akĩario ni cikurorwo reke twambe tutige gucigweta twambe tuge ni kuri fraternity ya arimũ othe mutigitinde mamukenete mweka ithurano mucoke mutino ta ucio umukorerere umukore ndagika-ini pole sana so Ngai amomĩrĩrie na meke muthenya ucio munene nawe ngumo uria ndurire ikahomana mundu aine iruo riake kugathĩrĩria mwathi ndagũthaitha ũkandirikana mwathani muthenya ucio munene na turajaragia njĩra ya gũkenia mũtharaba wakwa rĩu nĩ ndeigĩrĩra gĩkombe gĩaku nĩ ndokĩra nywĩre ũbatithio waku niĩ batithio nĩguo mũthenya ucio munene ũkandirikana muthenya ucio munene nawe ngumo uria ndũrĩ ikagomana mundu oine iru riake kugathĩrĩria mwathi
mene kuria twetaine mwathire kenyume ndiri nawe koro ndaguthaitha ukandirikana ukandirikana mwathani muthenya ucio munene nawe ngumo uria ndũrĩrĩ ikahomana mũndũ aina iruo rĩake kũgathĩrĩria mwathi ndagũthaitha ũkandirikana mwathani muthenya ucio munene nĩmĩcia ihana ta mwaki mĩromo yao no ta rũhiũ rwa njora nĩmaranjaria mwathani itharo ndũkandekererie nĩgetha mũthenya ũcio mũnene ũkandirikana ukandirikana mwathani muthenya ucio munene nawe ngumo uria ndũrĩrĩ ikahomana mũndũ aina iruo rĩake kũgathĩrĩria mwathi ndagũthaitha ukandirikana mwathani muthenya ucio munene bara nene na nduma nene thũndĩ ciaingĩha na ciandigicĩria mĩena yakwa yothe nora rũhiũ rwa njora hendi cia mwaki irĩ kũndũ guothe mwathi-inĩ we ionokero ndagũthaitha ũkandirikana mwathani muthenya ucio munene nawe ngumo uria ndũrĩrĩ ikahomana mũndũ oine